uria mwega ni uria uruagira uthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Oro muthenya wa Jumamothi nyitanagira na niĩ Pastor Dan
tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova. Ũyũ ũraigua nake nĩ akinyĩte mũico rĩ, oigire nĩ acoke harĩa marĩkanĩra. Faith that has not been tested cannot be trusted. Na kĩandai no nginya ũrĩhĩtũka. Waga ũcokagĩra gĩothe. Ũcokagĩra harĩa wambĩrĩirie. Oro wa kwĩmenya gwĩta nĩ gũkwĩra. Thinacara nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Oro muthenya wa Jumamothi nyitanagĩra na niĩ Pastor Dan tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova. Ũyũ ũraigua nake nĩ akinyĩte mũico rĩ, oigire nĩ acoke harĩa marĩkanĩra. Faith that has not been tested cannot be trusted. Na kĩandai no nginya ũrĩhĩtũka. Waga ũcokagĩra gĩothe. Ũcokagĩra harĩa wambĩrĩirie. Oro wa kwĩmenya gwĩta nĩ gũkwĩra. Thinacara nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tondũ na nĩ tondũ wa ũtugi wake mũingĩ na tha ciake nyingĩ, tũkamwambararia na kũmũtĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi, nĩ Ngai wa magegania. Gĩtagwo Pastor Dan, o rĩngĩ nĩ twacokereria thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova, na tũgatĩa Ngai, tũkamwambararia thutha wa a long period, tũgatĩa rĩtwa rĩa Ngai, nĩ tondũ tha ciake no itũiganĩte, wega wake no tũiganĩte, hinya wake no ũtugi wake ũkonekana igũrũ ritũ, nĩ tondũ korwo nĩ thũ citũ ikũragio tũngĩathirĩire werũ-inĩ ũcio, tũngĩathirĩire kũrĩa tũrarĩ, no Ngai arakorwo hamwe na ithuĩ na tũkamũtĩa na kũmwambararia nĩ tondũ wa ũtugi ũcio, ona kũgitĩra na kũmenyerera tabarĩra ĩno tũtirorera tarĩ ũndũ wa kawaida, nĩ tha cia Ngai, nĩ ũtugi wa Ngai, nĩ ũnene wa Ngai, na tũgatĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ndoya kanya gaka we ũratwĩrorera thĩinĩ wa Theophilus TV, we ũratwĩrorera we online thĩinĩ wa Theophilus TV page na YouTube, tũgatĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na we wĩ TV-inĩ, ndoya kanya gaka gũkaribisha, you are so much welcome. Tũrĩanĩre, tũigue kiugo kĩa Ngai, tũmenye thigari cia Ngai rĩ nacio itariĩ atĩa na ihana atĩa na ciĩkaga atĩa. Itanathiĩ mũno, nĩ ingĩenda tũgeithio nĩ mũtungatĩri ũmwe gatagatĩ-inĩ gaitũ tagwo Pastor Rofia, na acoke atũhingũrĩre na ihoya, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Karibu sana Pastor Rofia, ũtũgeithie na ũtũhoere, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na egũtwĩka maũndũ mega. Mũthenya wa mũthĩ wa Theophilus TV nĩ tondũ wa mweke ũyũ Ngai witũ atũhete nĩgetha tũke, nĩgetha twarie ũhoro wa njamba cia wĩtĩkio. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Nĩndakũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ amũkĩra ngeithi cia wendo wa Kristo. Nĩtwendete mũthenya wa ũmũthĩ na nĩtũgũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa wĩtĩkio, nĩgetha kũhingũra na mahoya, nĩgetha twanjie tuge maũndũ mothe mbere-inĩ ya Ngai, nĩgetha Ngai witũ atũtongorie tũkererie kiugo gĩake, atũhũthĩre ũrĩa we akuona nĩ kwagĩrĩire. Rekei tũhoe. Jehova Ngai, nĩ ndanyiha mũno Ngai mbere-inĩ yaku Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ,
nigucokeria ngatho papa nĩ tondũ wa wega no tugi waku mũingĩ mwathani ũrĩa Ngai witũ twendete naguo nĩ tondũ ũtendete na wendo wa mwegania mwathani ndagũtĩĩa Ngai na ndakwambararia ngauga nĩ wekĩte wega nĩ tondũ wa gũtũhitha ũhitho-inĩ waku Jehova Ngai nĩ ũtũnyithĩtie kinya-inĩ gĩkĩ gĩothe mwathani ũkoretwo rĩ Ngai witũ ũkoretwo wĩ mwĩhoko witũ ũkoretwo wĩ kĩrĩro witũ Jehova Ngai na nĩtũo twagũcokeria ngatho na tũkauga nĩ wagĩrĩire mwathani tiga nĩ hinya waku tiga nĩ ũhoti waku tiga nĩ wendo waku mũingĩ ũrĩa ũtwendete naguo tũtingĩkinyĩte kĩrĩma gĩkĩ gĩkĩ mwathani no nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkia tũkorwo tũrĩ matigari maku rũcinĩ wa ũmũthĩ nĩ tũgũkwambararia mũno wee wĩ igũrũ mũno makĩria Jehova Ngai twĩgũthaitha nĩgetha ũtũthamakĩre na ũtũtungatĩre Jehova Ngai twetia gwĩtĩkĩrĩka nĩwe mwathani twetia kũnyiha mũno tũthĩ-inĩ yaku nĩgetha ũtũrũmbũiye na nĩgetha ũtũrathime kũringana na wendi waku mwathani tũkĩaria kiugo gĩaku Jehova Ngai twagũthaitha nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ nĩgetha Ngai ũtũtungatĩre Ngai tondũ ũtũrathime baba nĩ tũkũiga arĩa othe Ngai thĩinĩ wa bũrũri witũ arĩa matũthikĩrĩirie na arĩa matũiguĩte ona arĩa me nja ya bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ twamaiga mbere moko-inĩ maku Jehova Ngai magĩthikĩria kiugo gĩaku Jehova Ngai ndamagũthaitha nĩgetha ũkorwo hamwe nao mwathani nĩgetha ũmatungatĩre na nĩgetha Ngai ũmarathime no meke maũndũ mega Jehova Ngai na arĩa Jehova Ngai maranyihĩirwo Ngai wĩtĩkio Jehova Ngai wĩtĩkĩre kiugo gĩaku Jehova Ngai gĩkorwo gĩ tawa gĩkorwo kĩrĩ na hinya Jehova Ngai wa kũmagarũra na kũmathondeka kũringana na wendi waku mwathani ndetĩkia nĩ kũrĩ na andũ Jehova Ngai mũthenya wa ũmũthĩ marohetwo makuohorwo nĩ kũrĩ na andũ marahinyĩrĩirio Ngai magũthengio thĩinĩ wa menyamaro mwathani nĩ kũrĩ na andũ Jehova Ngai marakomeirwo nĩ maũndũ no mũthenya wa ũmũthĩ kũringana kiugo gĩaku Jehova Ngai nĩ ũgũtũma andũ acio me Ngai mehande Jehova Ngai ndagũthaitha nĩgetha ũtũthamakĩre na ũtũtuge na ũtugi waku Ngai tũgĩthiĩ na mbere Ngai ũtũririkane ithuothe Jehova Ngai twĩ thĩinĩ wa gĩko-inĩ kĩ mwathani twetia roho waku mũtheru Jehova Ngai nĩgetha akorwo hamwe na ithuĩ nĩgetha atũthamakĩre na nĩgetha atũtungatĩre kũringana na wendi waku baba twathengia gũkorwo witũ Jehova Ngai no gũkorwo gwaku gũkorwo kũrĩ ho nĩgetha wĩke kũringana na wendi waku Jehova Ngai gĩtũthamakĩre tũgĩthiĩ na mbere Jehova Ngai tũtungatĩre tũkĩanjĩrĩria Jehova Ngai gĩtagati ona kĩrĩkĩrĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru rĩa mũrũguo Jesu ndahoya na ndacokia ngatho amen thank you no rathimwo mũno mũtungatĩri ti Pastor Rofia na tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na tũkamwambararia tũkamũnenehia nĩ tondũ wa wĩhokeku na ũtugi wake na nĩ thengiũ nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ nao harĩa erĩ kana atatũ maracemania nĩ tondũ wa kiugo gĩakwa niĩ ngoragwo ndĩ handũ harĩkũ ngoragwo ndĩ handũ hau nĩ kũrĩ macemanagia mena muoroto kana mĩoroto ngũrani no harĩa harĩ erĩ kana atatũ maracemania marĩ na muoroto wa kũmathia kana kũhunjia kiugo kĩa Ngai niĩ ndĩ Ngai ngoragwo ndĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩkũ ngoragwo ndĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ acio ndirĩ nyika studio na ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio twĩna ageni matũcereire na ngambararia Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na ndacũthĩrĩria harĩa ũguo nĩ ndĩrona mũtungatĩri ti mũkuha na no nyende atũgeithie atĩre mũkuha no nĩ kwaumĩte ahunjagia kũ kana atungataga kũ na agĩtũhe direction ya kũrĩa akoragwo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega karibu sana Pastor Mũkuha thank you mwathani akunu njĩtagwo Pastor Mũkuha kuma itũũra rĩa Kaguĩ Rari mwathani akunu kũu nĩkuo mwathani anjĩhokeire ũtungata rungu rwa kĩgongona gĩa Theophilus rungu rwa Bishop John Gĩthũri na Reverend Leto nĩkuo tũtungatagĩra Ngai na wĩhokeku wake na kũmatha kĩrora kuma harĩ ithe witũ tondũ gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩona hinya witũ kana ũteithio witũ tiga tu o hau he Ngai ũcio twĩhokete Ngai ũcio tũtĩĩte rũcinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ mwĩrori wakwa wa Theophilus TV nĩ ngwenda kũnyita ũgeni nĩgetha tũtwarane nawe ĩtĩkĩra tu ũtũhe matũ maku ĩtĩkĩra tu gũtũthikĩrĩria wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wĩ nja wa bũrũri wa Kenya tũtiũĩ no igũrũ nĩwe tũhotithagia kũmenya koguo o harĩa ũrĩ igua wĩ karibu
thĩinĩ wa rũciinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you Pastor Bukuha, rathimwo mũno nĩ Ngai kuma itũũra rĩa Kaguĩ, na ngateya Ngai na ngamwambaria nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Haha hakuhĩ na niĩ ndĩna mũtungatĩri Pastor Mata, na ngateya Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na ngamwambararia nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, ngateya Ngai na kũmwambararia. Nake Pastor Mata agĩtwĩre nĩwe watungataga, nĩko akoragwo, na tũgagĩteya Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Karibu sana Pastor Mata. Thank you Pastor Dan. Thank you. Nĩ ũndũ wa kamweke kau. Ndacokia ngatho. Amen. Nĩ ũndũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Marĩtwa makwa mwĩroreri wa TV ya Theophilus. Njĩtagwo Pastor Mata. Ndungataga itũũra rĩa Kawangware. Na Jesũ nĩ mwathani. Nĩ amenyire ngoro yakwa na akahe thayũ na bata kĩgĩro kĩu kĩa muoyo. Ngaigua oro kũmwenda na makĩria wa kũmwĩhoka. Ndamenya nĩ kũnyenda anyendire akĩruta igongona ithenya rĩa mehia makwa nĩgetha ngatuĩka wa gũtũũra muoyo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngenagĩra Jesũ Kristo nĩ ũndũ wa igongona rĩu, ngakĩigua oro kũnyiha ndĩ mbere yake nĩ kũmenya atĩ we nowe mwĩhokeku, niĩ no njage kwĩhokeka, ĩndĩ we Jehova nĩ akinyanagĩria ciĩranĩro ciake. Nĩ ũndũ ũcio niĩ ndungataga itũũra rĩa Kawangware na kĩgongona gĩa Theophilus ndĩ rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wangari wa Kuria, na nĩ ngereire Ngai nĩ ũndũ hau nginyĩte tinya kana ũhoti wakwa, ĩndĩ nĩ Ngai ũnginyithĩtie. Angĩkorwo no ũikaga itũũra rĩa kuma pande ya Wangigĩ na no wende ũkatũgwatanĩra nawe mũthenya wa Sunday, nĩ tũkũnyitĩte ũgeni, ũkuoya ngari ya ũthiĩ kuma hau Wangigĩ ũke ũigĩrwo Kawangware. Wakinya Kawangware oigĩrwo mũrango coka oigĩre kũu thĩinĩ he nyũmba ĩtagwo Tumaini Plaza, tũkoragwo twĩ 4th floor kũrĩa igũrũ, kũu nĩkuo tũtungatagĩra. Na kĩro ũngĩkorwo oimĩte mwena wa Nairobi ũkĩhaha Kencom nĩ ũkuoya namba 46 ya gũka Kawangware umire mũrango soko, na hau watira maitho maku nĩ ũkuona nyũmba ya grey o hau ĩigĩrwo stage-inĩ ĩyo yandĩkĩtwo Tumaini Plaza. Hau thĩ wayo nĩ Tumaini Electronics. Wambatĩre hau stairs ciĩ hau, wambata kũu igũrũ nĩ ũgũtũkora. Nĩ ũndũ ũcio tũkũnyitĩte ũgeni, wĩ ũratũrora ũrĩ nja ya bũrũri, wĩ ũratũrora ũrĩ thĩinĩ wa TV ya Kenya, Ngai witũ arokũrathima. Ihoya rĩngĩ kũha nĩ wĩtĩkĩre tũnyitanĩre hamwe nawe tũgĩthiĩ gũciakio kĩa Ngai, wĩtĩkĩre tũtwarane hamwe nawe kũringana na ũkũhotithio nĩ Ngai, na Ngai witũ tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ egũkorwo akũrathimĩte na njĩra itiganĩte. Ngai witũ amũrathime na karibuni sana. Thank you Pastor Dan. Thank you Pastor Mata, Ngai akũrathime akwende na gwĩke maũndũ mega. Amen. Na nĩ thengio na nĩ kwĩhotha na kwĩrutĩra gũkorwo ũkinyĩte gĩthainĩ ta gĩkĩ ũtungata-inĩ ũyũ, ũguo ndauga Ngai wa mwaro mũrathima. Hena mũtungatĩri o rĩngĩ njoke harĩ we tagwo Pastor Rofia, no gũtũhoera atũhoeire, no ndanatwĩra kũrĩa atungataga, no nyende atũthererie na agĩtwĩre ũcio naguo nĩ mwena ũrĩkũ. Tũiguaga o Nyandarua na Nyandarua ndũĩ nĩ nene, rĩu ndũgĩtwĩra nĩ Nyandarua mwena ũrĩkũ. Rĩrori wakwa o rĩngĩ nĩndakũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani ũrogocwo. Amen. Niĩ njĩtagwo Pastor Rofia, nĩ mũtungatĩri kuma itũũra rĩa Flyover kũrĩa Nyandarua County, karĩrĩa getagwo Mũtonyora. Ndungata na kĩgongona gĩa Theophilus rungu wa John Gĩthirĩ na Reverend, na ndungataga ndĩtigĩrĩte Ngai na ndĩtigĩrĩte mehia, nĩ tondũ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wĩ maũndũ maingĩ makoragwo marĩ kuo, no nĩ ndungataga na ũtheru na ũhoro wa ma na ũhoro wa ũthingu, nĩguo njaragia ũhoro waguo nĩgetha tũikare tũrĩa Ngai twendete. Tondũ kĩrĩa kĩrabatarania thĩinĩ wa ũhonokio nĩ andũ maikare na ũtheru na marutwo gwĩtigĩra mehia nĩgetha tũkinyanĩre tũrĩa Ngai witũ arenda. Ũguo mũrori wakwa arĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ona ũrĩa wĩ thĩinĩ wa nja wa bũrũri, nĩ wega ũmũtũhe matũ manyu mũthenya ũmũthĩ nĩgetha Ngai witũ atũhĩgie, atũthondeke, atũture tũrĩa we akwĩra nĩ twagĩrĩire, nĩ tondũ ti kũhĩgĩrĩra tũhĩgĩrĩire wĩra-inĩ ũyũ,
no Ngai witũ no tũgĩagia nĩgetha twarie ũhoro ũrĩa wa ma nĩgetha tũrũgame tũrĩa Ngai witũ akwenda. Uga Ngai wa muoyo amũrathime tũngĩthikĩrĩria tũkĩaranĩria kiugo kĩa Ngai nĩnjũĩ Ngai witũ nĩagũtũrathima na twĩke maũndũ mega. Thank you sana Pastor Rofia, rathimwo mũno nĩ Ngai akwende na gwĩke maũndũ mega. Nake Pastor Dan ũyũ ũraranĩria nawe atungataga itũra rĩa Nakuru City, gwitũ nĩ gwatuĩkire City Pastor Mukuha, rĩu nĩ Nakuru City, na kũu nĩkuo tũtungataga Pastor Mata, na tũgagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, tũkamwambarania, tũtireraha nĩ tondũ wa ũguo, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrauga atĩ mbarathi ciana harĩrĩrio, no ũhotani nĩ kũumaga, ũhotani umaga kũrĩ Ngai. Ũguo rĩ ti ũrĩa mbarathi cigũkorwo iharĩrĩirio gũgũtũma mũndũ ahotane mbara, ti ũrĩa gũgũkorwo na kĩndũ kĩretwo marĩtwa mathaka kana marĩtwa manene gũgũtũma mũndũ ũcio etwo mũkinyanĩria kana acenjerio rĩtwa, no nĩ kũnyiha na kwĩrirĩria gũtũrio thingo nĩkuo gũgũtũma mũndũ etwo mũhota. Ũguo tũgatĩĩa Ngai ti tondũ wa Nakuru City, no tũratĩĩa Ngai nĩ tondũ o itũra-inĩ rĩu Ngai witũ no aronekana, Ngai witũ no arambarara, Ngai witũ no aragocwo, na twĩ hau kũmũtungatĩra na kũmathia ũthiũ wake. Gĩtungata na kĩgongona gĩa Theophilus Church rungu rwa Bishop John Githire na Reverend Rachel Wangari, na ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na kĩgongona gĩa Theophilus ũngĩenda gũka thĩinĩ wa itũra rĩa Naikuru kĩ handũ hetagwo Nakuru Blanket, umĩte Nairobi ũkuga wĩigĩrwo Nakuru Blanket, umĩte Nakuru Town ũkuga wĩigĩrwo Nakuru Blanket, o hau wacukĩra warora mwena waku wa ũrĩo ĩmwe na ũrĩa ũngĩ wa reri, no reri ũkuona ũcoke kanitha ĩ hau mbere ĩrĩ o barabara-inĩ no ũkũmĩona wĩ bara, na tũgagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na kũmwambararia nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Na we ũngĩũka na ngari yaku personally tũnjĩtĩkĩtie tũrĩ arathime kana tiguo. Ũguo rĩ umĩte na Nairobi handũ hetagwo gacĩra ga kũingĩra free area, ũkũingĩra onako hanini unyite karami kau ũgũkora hau ũguo ũhane tũracoka na town, ũkagũtũkora o hau ũguo handũ hetagwo Reflector, tũrĩ hau barabara-inĩ na tũgagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Umanĩte na town wagerera highway handũ twĩtaga flyover ya gũthiĩ Nyahururu, ũkũingĩra hau wĩingĩraga barabara ka 58 wambate nako, na tũgagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na tũkamwambararia. Thank you nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na ngagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na ngamwambararia nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa tabarĩra ĩno ĩtagwo thigari cia Jehova, na mũthigari wa Jehova abatie kũmenya kũrĩa guothe ingĩkorwo ndĩ, maũndũ mothe ingĩkorwo ngĩmeka, ndĩna wĩigĩrĩrĩki wa kũmenya na gũtaũkwo harĩa hothe ndĩkorwo ndĩ, ndirĩ ndĩracenjia gwĩtwo kana gũtuĩka mũthigari. Ĩtiramakania nĩ ũritũ ũrĩkũ mũndũ acemanagia naguo, no ũhoro wa ũthigari ndũrĩ rauma thĩinĩ wa mũndũ ũrĩkũ, thĩinĩ wa mũndũ ũyũ. Ũguo rĩ na nĩ tũcũthagĩrĩrie tũkona mbirarũ citũ ona magerera kana thigari citũ ona magerera moritũ marĩkũ, kĩndũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake gĩticenjagia. Ũguo ndetagwo mũthigari tondũ wa uniform, ndetagwo mũthigari tondũ wa ũrĩa atariĩ thaa ici, no ona auma athiĩ aruta uniform ũthigari ndumaga thĩinĩ wake. Ngakorwo ngĩũria atĩrĩrĩ, akristo rĩ rĩrĩa tũrathiĩ kwaũra nguo cia ũtungatĩri, rĩrĩa tũrathiĩ kwaũra nguo iria tũgwĩkĩrĩte thaka cia gũtũma mũndũ onekane te mũhonoki, ũhonoki nĩ tũwaũraga kana nĩ ũtigagwo wĩ thĩinĩ witũ? Ũguo reke tũgĩe na challenge kana kĩũria gĩa kwĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ rĩ kũrĩa guothe ndanathiĩ thutha wa kuma ũtungata-inĩ rĩ nĩ ndagarũrũkire kana ndatigirwo ona ũhonoki ũcio wĩ thĩinĩ wakwa? Na ĩkorwo nĩ watigirwo na ũhonoki ũcio thĩinĩ waku rĩ,
ukamenya undu ungi na niguo turaririria muthenya wa umuthi ri ukamenya no gataukwo atiriri nie ndio muthigari na iko ndio muthigari ndina role na ndina handu fatie kurugama na ndina handu ithenya riria fatie kurugamirira na ndina handu fatie guikara ngigitira kana ngiaririria ni tondu ndio muthigari na gakorwo ngiuria kiuria giakwa atiriri nigetha njitwo muthigari ri friend ni ndigituge kimwe thiini wa wira uriko thiini wa wira ucio na iko ndigituge kimwe thiini wa wira ucio ri ni handana rugama na njira ria yagiriire ni handana fashia ni handana goithia ni handana ihokerwo ngiaga kudeliver kana ngiaga kuhingia uria ndabatie kuhingia ni tondu Ngai ni mwageru na Ngai ni mwihokeku na ngagitia Ngai ni tondu go gwitu ni turathimitwo na mbura kiroko kia muthenya wa umuthi na no kiama kana tiguo reke thome kigo kinini nigetha tuteng'ere haria he mukuha tumurie atiriri Pastor Mukuha mundu nake urauga niwe gitugi kia Jehova ri nake mundu ukumutara na njira etari atia thiini wa Thaburi ri Thaburi niho tukwambereria ri na itawanu ri kigo ya ukuhe tu mwihoko no kigo ya ukuhe mwihoko nigetha turike thiini wa ndereti itu rucine rwa muthenya wa umuthi Thaburi ni na itawanu ni 91 tuguthoma muhari wa mbere turuge wa kere tuthome wa gatatu nakio kiugo kia Ngai kirauga atiriri uria utuire ahithitwo uhitho-ini wa uria wi iguru muno arikaraga kigunya-ini kia mwene hinya Mwathani arogocwo ati uria utuire ahithitwo kigunya-ini kia uria wi iguru muno uguo ni kuri no hitho uhithagwo aria metanetio nanga umuthi uyu ari na reithe witu ungihutia muthigari o wothe wa Kenya hindi yo niguo menya thirikari nea mwega kana emuru no maringire tondu wahutia kiga kia andu ariko kia andu acio na methanaga nawe kuria guothe ugukorwo ri methanaga nawe ngina magatigira ni makunyita ni tondu ni kuri na iburi riria makorwo mahumbirite makamenya ithuĩ turarĩrĩria aria mari aitu tu thirikari turarĩrĩria metanetio na ithuĩ na to thigari cika tahutio na mũraia o wothe ni umenyaga haiya kumbi uyu ne mwana wakwa gwiciarĩra ti wakwa no wa thirikari tondu ni aingĩrĩra uguo noguo kiugo kia Ngai kirauga nake we wi mukristo ni ndi mukristo ingĩtũra hithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno arikaraga kigunya-ini kia mwene hinya ati mundu arikaraga ahithitwo handu haria hega arikaraga igitwo handu haria hagiriru ithatu kiugo kia Ngai kirauga atiriri tondu we niwe waguguteithura gikerenge-ini kia mutego ogwata murimu-ini uria wa mumituko Mwathani arogocwo ati we waikara uhithitwo uhitho-ini wa uria iguru muno kiugo kia Ngai kiugo tondu kiramenya atiriri mahinda ni macenjagia mathaa ni macenjagia na riria mahinda macenjia ri Ngai ndatigagwitwo na Ngai ndacenjagia ni tondu wa season iria ikagarũrũka no uria utuite itua ria gutuika gitugi kia Jehova ri kiugo Ngai kiuga atiriri tondu nietikirire na njira ingi watuika gitugi kia wira uyu wa Ngai ri uguo ni ta kuga we ni gutua watu itua ria kuhithwo uhitho-ini uria wi iguru ati na ihinda kana mahinda makinya maku kwenda guteithurwo we ni aruka guteithura gikerenge-ini kia mitego uguo ni kuri giterenge kia mitigo gikoragirira kana gicemanagia na mundu we ni ariukaga gutuhonokia kuhonokia ngoro citu gatagati-ini ka mitego iyo yothe na kiugo kia Ngai gikauga atiri gikiringiriria o gwata mirimu-ini o murimu-ini o uria wa mumitoko uguo ni kuri mirimu ikoragirira andu na ndirathura no irakorerera uguo ni ikorera muhonoki ni ikorera tari muhonoki ni ikorera uwi Ngai ni ikorera toi Ngai no thiri ya gutoria mitego na mirimu ino yothe ni ikare uhithitwo uhitho-ini
woria wigurumu tukiingira hari he mukuhari ni andu acio ni andu a muthemba uriko tungithoma kiugo-ini kia Ngai tondu mari kuo maikarire mahithitwo uhitho-ini woria wiguru muno no muthi uturamatua nio itugi cia wira wa Ngai ni tondu andu a kuri ugwati andu a kuri wega matiehereire wega wa Ngai andu no matoranire na Ngai andu no matoranire na Ngai tukiingira murimo uria ungi wa mukuhari igie ndatwire na tuhutirie hanini uhoro wa itugi ici cia Jehova. Thank you Pastor Mukuha, karibu sana. Amen. Nĩ wega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wakwa tũkĩrora ũhoro wa itugĩ cia wĩra wa Ngai, tũkĩrora ũbacĩrĩri wa maũndũ wetha wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku hau ũrĩ no ũhote kuma ho mwathani akumia. Amen. Tondu nigetha mundu atuike ni utuika muthigari kana ona ta utue thigari cia goko gwitu cia bũrũri ũyũ witũ nĩ wendo ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ wa mũndũ nigetha aigua nĩ harĩ na handũ harĩ na interview ya thigari akoya magũrũ make ageka mwathani akumia. Amen. Tondu thĩinĩ wa ũndũ wothe nigetha ũhote kuma harĩa ũrĩ ũkinyũkia hau hangĩ nĩ harabatara nĩ kĩndũ gĩtagwo wendo mwathani akumia. Na wendo nĩguo ũtũmaga ũhote kũfit thĩinĩ wa handũ hau ũratonya gũtekũmakania atĩrĩrĩ nĩ kũringĩrĩria ũrĩ kana nĩ kwendera no kinyagia wambe wende mwathani akumia. Amen. Tondu nigetha utorie nake Ngai aingĩrĩre oke akũhatũre thĩinĩ wa harĩa ũrenda kũhatũrwo no kinyagia ngoro yaku ĩkorwo ĩrirĩirie na ĩgatua ni ndĩ mũkuha ndigwĩtĩkĩra compromise na maũndũ marĩa ndĩrona na maũndũ marĩa maigĩtwo mbere-inĩ yakwa mothe nĩ ngũmagarara nigetha hote gũtuĩkania thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ndĩrenda mwathani akumia. Amen. Tondũ no kinyagia ũkorwo wĩna rengo nĩkĩ ũrenda mwathani akumia. Gũtekũmakania the situation ihinda rĩikaire atĩa nĩ kũrĩ maũndũ mega ũrona na maitho maku meherie matigatuĩke thĩna ũrĩa ũngĩkũnina mwathani akumia. Amen. Nĩ tondũ no kinyagia tũkorwo twĩna ground ya kũmenya tukiuma thĩna-inĩ tũrabatara maũndũ marĩkũ. Wa mbere ndakwĩra ũkorwo na itua tũngĩrora thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai tondũ ti wega ũkũruta tũtarĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tũrore thĩinĩ wa Danieli ĩmwe nĩ tũgũkora anake ana mehokeirwo gũikara thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki na gũkarutwo order nĩ mũthamaki tondũ nĩonete thĩinĩ wa anake aya hena ũgĩ hena ũguũrio na hena ũtaũku akiuga maigũ thĩinĩ wa nyũmba yake na maheagwo irio cia mũthamaki na ndibei ya mũthamaki mwathani akumia. Mũũ na mwana wa ithe witũ nĩ tũkinyaga handũ tũkarora maũndũ marĩa tũrerwo ona me mega tũgetigithani na maũndũ marĩa tũrona karemo mega no ngoro-inĩ citũ nĩ tũĩ timo mwathani akumia. We wĩ hau nĩ harĩ maũndũ marĩa manakũnyita no nĩ ũĩ ti mega wĩcirie kũmarekia mwathani akumia. Ũngĩthoma kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli ĩmwe wambĩrĩria hau mũno nĩ ngũkwambĩrĩria rĩrĩ mũhari wa 12 12 ya nĩ tondũ anake aya nĩ maigĩtwo na makaigĩrwo mũrangĩri ũrĩa wĩ maroraga
mwathani akumia Amen. ndari ohoro wa Danieli Meshach Abednego mwathani akumia haya no makirwo tone ko rutete oda ni muthamaki maheagwo irio cia nyumba ya muthamaki mwathani akumia no tathikiriria na ne hodreda wita uko mo na mwa wa ithe witu gutiamakania ni thamaki uriku ukunyitite no kenda ugutungatra kana ukenda kuigurira we matua makohota guthi hau hangi methe-ini waku tondu niwe ubati kurega kana gwitikira mwathani akumenya andu ni meritwo maundu ai kwagithaka pastor Dani kuri urire irio cia nyumba ya muthamaki Tiundo wa kawaida ni undu utangihota gwitirio ni andu aingi me muhuro wa riua niguo mwana 12 ukoiga atiriri ndaguthaitha wambe ugerie uhoro witu ithuĩ ndungata ciaku utwitikirie tuheo irio cia migunda o irio cia migunda ciki turiage na tunyuage o maĩ matheri matuko 10 mwathani akumenya aya ni andu mehokeirwo kuriaga sapa kwa muthamaki lunch kwa muthamaki dinner kila kitu indo iria ciarehwo ni muthamaki no makimenya sa izio tutire thiini no akura indo icio mwathani akumenya amen makimenya indo ici twaria ni igutunina ni kuri andu manyititwo ni kigongona gĩa ũthamaki wa njohi ni kuri andu manyititwo ni kigongona gĩa ũthamaki wa bangi ni kuri andu manyititwo ni kigongona urona kari kio kiega twakwati tikio kiega nito aya ni mamenyire ithuĩ tutigũikara turi anyite ni ũthamaki wa mũhuro wa riũa makira mumaroria atiriri twaguthaitha witikire ithuĩ tũrĩe o irio cia mĩgũnda cika ũtũgerie matukũ 10 mwathani akumenya andũ aya nĩ mamenyete to kũrĩa to kũnyua tiga gwĩka maũndũ mau ũrona karĩ mo mega wĩamani na maũndũ marĩa ũngĩona karĩ mo mau timo nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wakũmbire nĩguo mwathani akumenya amen nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũkũbangĩire maũndũ ma kwĩhokeka nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wagwĩciria meciria mega no nĩ atĩrĩrĩ nĩgetha ume hau ũrĩ ũkinyũkie hau hangĩ hena wĩra no cio tigĩtwo moko-inĩ maku nĩ Ngai mũkũũmbi mwathani akumenya tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtua waganu Ngai akorwo thĩinĩ waku ndũrĩ hĩndĩ ũngiuga nĩ ũkũrĩa o kĩrĩa gĩothe gĩoka Ngai akorwo thĩinĩ waku nĩ gwĩtigithania na nĩ kwĩyaũrania nĩ kũrĩ na thĩna twĩ naguo andũ a Ngai nĩ to andũ aingĩ metĩkĩtie nĩ maogirwo matũre manyuaga njohi ndũrĩ moge itua rĩa gwĩtigithania rĩ thĩinĩ waku mwathani akumenya andũ aya magĩkiuga atĩa nĩ tũheo tu matukũ 10 tũrĩage na tũnyuage irio cia mũgũnda mwathani akumenya magĩtigithania na indo iria merĩirwo nĩ mũthamaki mwathani akumenya nĩ tũhinya wa gwĩtigithania warĩ thĩinĩ wao Mũhari 13 ũkoiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ matukũ macio mathira ũgacoka ũtũranie na anake arĩa marĩaga irio cia mũthamaki ũkĩroranie mothiũ maitũ na mao na thutha ũcio ũgĩcoke ũtwĩke o ta ũrĩa ũrĩona kwagĩrĩire mwathani akumenya nĩ ngoco ya Ngai wa matu-inĩ nĩ mũndũ gwĩtaũkwo na kũmenya nĩ weũ kĩrĩa kĩranina andũ tũtirĩ tũretaũkwo na tũtirĩ tũremenya ithuĩ tũrĩa mwathani akumenya no to mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkire
nigetha tugayane nawe kiugo kia Ngai kingenjie rocenjie gikurute haria uri kirute haria ndi no kinya gitũre kiugo kia Ngai tutere gutukania na tutere kwegemera mwathani akumia anake aya makiuga atĩrĩrĩ no matuko maya 10 mathira ũgatwarania ithuĩ twarĩa irio cia mĩgũnda na arĩa marĩaga irio cia mũthamaki ũgacoka ũtũrĩke o ta ũrĩa ũngĩenda mwathani akumia mũndũ ũiga ego ũrĩa angĩenda nĩ mũndũ ũcarendete maũndũ mothe mwathani akumia we ũtũrĩte wohetwo nĩ kĩgongona kĩu gũtiramakania nĩ kĩrĩkũ no tatua matua mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũkwenda kũhe Ngai kamweke wikite ũndũ ũcio mĩaka 35 tamba ũhe Ngai mwaka ũmwe ũgacoka wĩani mwaka ũcio na mĩaka ĩno ĩngĩ mwathani akumia nĩgetha rĩrĩ itua rĩgatuo nĩwe ũkonekana ũkuana mwathani akumia kũngĩgĩkinyana nĩ ndagĩcenjia ũrĩa andũ maranyona atiguo huana ona mangĩkĩnjũria wethirĩria gũcoka na kũu ũnyumire nĩkĩ mwathani akumia nĩ to anake aya nĩ marĩ na ũũgĩ wa Ngai makamenya thĩinĩ wa ũthamaki wa gũkũ thĩ ndũrĩ kĩndũ ũngĩtũhe mwathani akumia na ũthamaki wa gũkũ thĩ kĩrĩa ũngĩtũguna nakĩo nĩ kũrĩa na kũnyua mwathani akumia wambere yũria atĩrĩrĩ we wombĩirwo ũtũrĩkaga maũndũ mau wĩkaga nyitĩrĩra ha we wombĩirwo ũtũre wĩkaga maũndũ marĩa wĩkaga kĩu nĩ kĩũria tondũ na njĩra ĩngĩ twerwo atĩrĩrĩ nĩ harĩ o kĩrĩa mũndũ ombĩirwo na ũtarĩ ũremenya na ũtarĩ wetaũkwo no ũkorwo ũgĩka ũndũ ũrĩa ũteteirwo wĩkage atĩa wĩkage mwathani arogocwo Pastor Rufia ũkĩoyera kuma hau ũguo rĩ mũndũ ũyũ nake ũreka ũndũ ũrĩa atombĩirwo wĩkage rĩ kana itugĩ ici cia Jehova rĩ tũharehe Pastor Rufia rĩ nacio ũgũciĩra atĩa ũngĩcũthĩrĩria kũringana na maandĩko ma Ngai kiugo kĩa Ngai gĩgũtwaraga andũ aya nĩ andũ matuĩte matua mega na matua marĩ marũmu mũno na andũ marũgamĩte na mũsimamo tondũ mamenyete Ngai wega kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ kĩrĩa gĩgĩtũma andũ amage gũkinyanĩra nĩ hĩndĩ waga gwĩtaũkwo thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa wĩtĩtwo nĩ Ngai na torĩa ndungata ya Ngai ĩkugaga mũthigari nĩ hĩndĩ ya arĩa mwĩhĩtwa thĩinĩ wa ũthigari-inĩ mũndũ ũcio no gũkorwo thĩna waumĩra ndangĩcoka na thutha naguo thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũingĩraga hĩndĩ ĩrĩa twaugire Jesũ nĩ mwathani ũrĩa twaugire tũkũrũmĩrĩra ũrĩa watwĩtire kana ũrĩa watũkuĩrĩire tondũ wa mehia maitũ no nginya tũrũgame na mũsimamo mwega no nginya tũtue atĩ onokorwo nĩ tũkũgera mathĩna-inĩ mena ruo rũhana atĩa nĩ tũgũtuĩka gũtoria ũgĩcũthia mũndũ ta ũgĩtwa Ayubu rĩ nĩagereire ihinda rĩarĩ iritũ mũno na ihinda rĩarĩ na ruo rũingĩ mũno no tondũ nĩamenyete Ngai wega nĩkĩo onaga o rũcinĩ nĩokĩraga kũrutĩra ciana ciake igongona tondũ nĩamenyaga no ciana iria ciake no cithi ciĩke maũndũ-inĩ matagĩrĩire koguo agĩkũrana wega na akĩmenya niĩ nĩ ndĩrutagĩra ciana ciakwa magongona na gĩkĩ nĩkĩo kĩranina andũ makaga kũmenya Ngai tondũ nĩ twaga kũrutaga magongona kũrutĩra rũciaro rwitũ tũgakorwo nĩrũingĩrire tumire thĩinĩ wa kĩ ũhoro-inĩ wa Ngai no ũngĩcũthĩrĩria ndungata ĩno ya Ngai ũgĩtwa Ayubu ona yagerio na mathĩna tondũ wa kũmenya Ngai kĩrĩa kĩna thĩna nĩ tondũ wa kwaga kũmenya Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũmenya wĩra ũrĩa wetĩirwo nĩ Ngai na ũrĩa ũngĩ nĩ ũgũtua matua mega na marũma gũtungatĩra Ngai na ũngĩcũthĩrĩria Jesũ Kristo hĩndĩ arĩ gũkũ thĩ augire ndanoka kũrehe thayũ no oka gũtigithũkania maũndũ na rĩu kĩrĩa gĩtũmaga andũ tũingĩte thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai nĩ kwaga gwĩtigithũkania na maũndũ marĩa makorwo me gũkũ mũhuro wa riũa tondũ kwĩna maũndũ mega ma gũkũ thĩ na no nginya ũrege maũndũ mamwe nĩgetha ũhote gũtungatĩra Ngai tondũ ũgũitwo mũndũ ũtwo Ayubu ona agererio ruo ĩkana matangĩkoma rĩngĩ nĩ kũrega aregire akiuga ona ruo rwoka niĩ nĩ ngũmenya nĩ ngũthukara ngĩmenyaga nĩ kwĩna Ngai matu-inĩ ũrĩa wanjirie gũkũ
ũgũthĩ tondũ anyamũrire o ũguo ndatarie na nĩwe ũhete indo ciothe koguo indo itigatũme twage gũtungatĩra Ngai Amen. indo citigatũme onogo wakorwo wĩna mĩgũnda kana kĩ itigatũme wage gũtungatĩra Ngai tondũ kĩrĩa tũrona nĩ ũrona kũruci kĩndũ-rĩ nĩ ũrona arĩ thĩna ũkona kĩndũ gĩkĩ rĩu nĩkĩo ngũrekia-rĩ gĩage gũtungatĩra Ngai nĩ kwĩna andũ brother Pastor Dan okorwo ũkwenda gũtungatĩra Ngai nĩ kwĩna maũndũ gwĩtigithũkania namo na mangĩonaga nĩ ũteithio waku mũno na maũndũ mangĩ wonaga nĩ ũkwenda ũnyitĩre mũno no maũndũ macio ũrenda ũmarekie nĩgetha ũhote gũtungatĩra Ngai naguo rĩu maũndũ maku marekia nĩmo makoragwo marĩ thĩna ũtagĩkorwo tuĩte matua mega na matua marũmu tondũ ũngĩcũria mũndũ wĩtwo Ibrahimu-rĩ Biblia yaragia akauga mũndũ ũcio nĩ agereire ruo rũingĩ mũno nginya ũkũrũ-inĩ wake na indo icio igũrũ wa ndungata ĩno ya Ngai wĩtwo Ibrahimu ngona nĩ agereire ruo rwarĩ rũingĩ mũno ũgĩkinya gũkũra na mũtũrĩte na mũtumia na mũtiragĩa mwana rĩ ruo rũingĩ nĩ ruo arĩ na ruo rũingĩ mũno na ena ruo rũu ruothe-rĩ ona akirĩte gwacũthĩria atĩ kĩrĩa anengerirwo nĩ Ngai-rĩ aracoka akerwo nĩ Ngai oya ũkarutĩra igongona ti ũndũ mũhũthũ ona nĩ njũthagĩria ngona ndungata ĩno hĩndĩ ageragwo nĩ Ngai thiĩ ũkarutĩre mwana ũyũ igongona-rĩ nĩ aiguaga kweri nĩ ngũrekia mwana ũyũ ũkamũruta igongona Ngai ũyũ Ngai wa mũthemba ũrĩkũ wauga atĩ nĩ ũkatũma hane ta njata cia matu-inĩ na kĩrĩa ũnengerete nĩkĩo gĩkĩ wanjanga kũruta igongona warĩ na ruo mũndũ ũcio nĩ atukuĩte ngoro no agacoka akauga ndingĩkũgiria tondũ niĩ atindehete we nĩ wanjĩrĩire koguo nĩ kwĩna maũndũ ũhetwo nĩ Ngai ũrenda ũmarekerie thoneka nĩgetha wone Ngai na mangĩ nĩ ruo rũingĩ mũno Pastor Dan woheo nĩ ngari ũcokererwo mĩtwarĩre Pastor Mũkua ũgathikũria Pastor Mũkua na ngĩmũtwarĩra ngari atĩa ngĩmũtwarĩra ngari ĩno Ngai ũrĩa ngĩthiinĩte rutaga wĩra rũkagwo ũtukũ thaa kenda ngari ngaruta wĩra no maũndũ ma mothe coka ũnjire ndĩmũtwarĩre o ũguo no ũrendwo nĩ Ngai nĩgetha ũrekie ngari ĩrĩa nĩgetha gwĩke maũndũ mangĩ manene tondũ ndungata ĩno ya Ngai thiĩ ũkarutĩre mwana igongona ambatire kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai na nĩ nyonaga he ruo rwarĩ rũkĩru mũno hĩndĩ ĩyo ũkwanjia kũnyita mwana ũkĩmuohaga ũkamuoha magũrũ ũkamuoha moko ũgacoka ũkamũkomeria harĩa ũkanyita kahiũ ndũgwĩciria mũndũ ũcio no ngorwo nĩwe kahĩĩ karĩa gaku ũkanyitĩte ũgakoha moko ũgacoka ũgoe kahiũ na igũrũ-rĩ ndũgũbatara handũ harĩa hũthũ koguo ndungata ĩyo nĩ matua yatuaga marũmu na rĩu kĩrĩa twĩna bata nakĩo mũno nĩ gũtua matua mega ma gũtungatĩra Ngai na ngoro citũ ciothe na kwenda Ngai witũ na ngoro yaku yothe nĩgetha ũhote kuona Ngai no warega gũtungatĩra Ngai na ngoro yaku yothe nĩ ũrĩkoraga wĩ kũndũ kũngĩ ũrakũritũhĩra mũno na kũremwo nĩ kũrekia tondũ kũrekia nĩkuo gũkoretwo gwĩ thĩna mũnene thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa andũ maratungatĩra nĩ tũrenda Ngai mũno ona nĩ tũmwĩriragĩria mũno no kũrekia maũndũ marĩa tũkorwo tũigĩte meciria-inĩ maitũ kana mĩtwe-inĩ itũ kũmarekia nĩmo magakorwo me thĩna kũrekia nĩguo thĩna tondũ nĩwona warekia tarĩ hathara tũratara hathara ũkathi gwĩka mathabu kũrĩa wothe wanagererio kũrĩa wothe wanagerera wĩtungumanĩtie ũgĩkinyanĩria ũkona tarĩ we wĩkinyĩtie handũ hau koguo wĩ harĩa wĩtungumania kũrĩa-rĩ thiĩ ũreke ũndũ ũyũ-rĩ nĩ ũraigua rĩ ruo nĩ ũraigua rĩ ruo rũingĩ mũno kũrekereria koguo nĩ twabatara gũtungatwo nĩ Ngai na njĩra nene nĩgetha tũgĩe na Ngai mũnene thĩinĩ witũ nĩgetha tũhote kũrekagia maũndũ marĩa tũreigĩrĩra ithuĩ enyewe nyitĩra hau nĩgetha tũhote kũrekagia na kũrekereria maũndũ marĩa tũreigĩra ithuĩ tũtige gũtara hathara mũndũ wetirwo Shadrach na Daniel nĩ metwo nĩ mũthamaki na maingĩrio kĩondo-inĩ kĩmwe no nĩ kwagĩa ngũrani ya andũ maremenya ya andũ maretaũkwo mauga ca ithuĩ mũthamaki twĩhoya reke tũrũmĩrĩre gacĩra karĩkũ tondũ nĩ metĩkĩtie ũrĩa wametĩte nĩ metĩkĩtie ũrĩa mũgambo ũrĩa maiguĩte mũndũ wetirwo Job twahutĩrio rũgano rwake nĩ Pastor Rufia nake atwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ tondũ nĩ aiguithanĩtie nĩ amenyete Ngai ũrĩa wamwĩtĩte ũguo ndarĩ na nganja ũguo na kwĩhotha gwake gũtiarĩ gwa tũhũ mũtheri kwĩhotha gwake gũtiĩ ndataraga hathara
nĩ tondũ nĩ amenyete Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte na Ngai ũrĩa ndungatagĩra nĩ Ngai ũtahana mũndũ, nĩ Ngai wĩna ngũrani, nĩ Ngai wĩkaga maũndũ mangĩ matafauti. Niĩ ngeuria kĩũria gĩkĩ Pastor Mata, Pastor Mata, kwa ndagĩka ta 5 ũguo ngeuria kĩũria gĩkĩ ndĩrenda gũgũthomera haha ũguo thĩinĩ wa Job. Ngeuria kĩũria kĩega mũno na gĩa bata na kĩngĩteithia mũndũ. Ndiĩ kana nĩ tũtũirie, ndiĩ kana ũmũthĩ kũrĩ ona andũ a gĩthemba gĩkĩ, ndiĩ kana gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ gũkuonekana andũ matariĩ na andũ mahana ũũ na andũ mangĩrutĩrwo wĩra. Job nĩ ĩmwe na andũ mangĩrutĩrwo o ũcio mũhari ũmwe atĩ kwarĩ mũndũ bũrũri-inĩ wa Uzi wetagwo Ayubu, na mũndũ ũcio ndarĩ ũcuke, ndarĩ na ũcuke na kũrũngĩrĩra arĩ o mũrũngĩrĩru, na nĩ mũndũ wetigĩrĩte Ngai na agethemaga maũndũ marĩa moru. Nĩ tuona mũndũ wetirwo Danieli nĩ methema maũndũ marĩa matagĩrĩ, koguo andũ acio nĩ maingĩra ũhoro-inĩ wa gũtarwo ta gĩtugĩ kana pila thĩinĩ wa wĩra wa Ngai. Nĩ tuga tuona twacũthĩria mũndũ ũngĩ haha, tũracũthĩria mũndũ wetirwo Job, arutĩrwo wĩra nĩ kwarĩ mũndũ thĩinĩ wa bũrũri wa Uzi. Ũguo rĩ, bũrũri ũyũ ndwarĩ ona mũndũ ũmwe, bũrũri ũyũ warĩ na andũ aingĩ na makiri ma andũ, no gatagatĩ-inĩ ka andũ acio othe rĩ kuonekana mũndũ ũyũ atĩ arutĩrwo wĩra kĩra wetagwo Ayubu. Ũguo mũndũ ũyũ nĩ oĩkaine matu. Kĩũria atĩrĩrĩ, no tũkorwo twĩna marĩtwa manene twĩ gũkũ mũhuro wa riũa, ũguo tũĩkaine rĩ na ciĩko iria twĩnacio rĩ nĩ irakenia Ngai, rĩtwa rĩu twĩnarĩo rĩ rĩ igũrũ, tondũ nĩgetha nduĩke atĩ nĩ ndamenyekana igũrũ rĩ no nginya naniĩ ngorwo ndĩhothete, nduĩte matua nĩgetha nduĩke gĩtugĩ kĩa Ngai. Ngĩũria atĩrĩ, andũ aya marĩ okuo? Ũrĩa ngĩenda kuga nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ kuo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai, andũ arĩa metigĩrĩte Ngai mũno makĩria, na makĩria ngĩcoka harĩa ha Meshaki, Shadraka na Abedinego marĩ andũ metigĩrĩte Ngai mũno makĩria. Tondũ gĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli chapter 3 nĩarĩtie o wega atĩ andũ aya maũndũ marĩa meragwo meke nĩ mũthamaki nĩma nĩ matĩte mũthamaki, no nĩmakinyire handũ magĩtua itua atĩ matigũtungatĩra mũthamaki, matigũtungatĩra yani maũndũ marĩa mũthamaki endaga. Koguo andũ aya nĩ andũ moe kiugo kĩa Ngai mũno makĩria. Tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Zaburi 11:6, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ nacio ciugo cia Ngai nĩ ciugo thuranĩre. Koguo thĩinĩ wao nĩ wakoretwo mamenyete atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩthuranĩre na kiugo kĩa Ngai gĩtigarũrũkaga. Koguo na ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, ciugo ici rĩ ciarũgamagio nĩ mũthamaki ũyũ rĩ nĩ makinyire handũ makĩregana nacio, tondũ mehokete Ngai wao, matingĩetĩkĩrire gũtungatĩra mĩhianano, tondũ moĩ nĩ manatitherwo maathani ma Ngai nĩ handũ moigĩte atĩrĩrĩ ndũkanahoe Ngai ĩngĩ tiga niĩ. Koguo ndungata ici cirĩ ithatũ ũguo ciathiĩ mbere ya mũthamaki nĩcio nĩ manatitherwo atĩ ũndũ ũrĩa marerwo meke ti ũndũ wagĩrĩire, na nĩkĩo makĩrũgama haha makoiga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũtingĩtungatĩra Ngai ĩngĩ. No andũ aya kĩrĩa kĩngenagia mũno makĩria nĩ matĩte mũthamaki wao. Koguo thĩinĩ wao marĩ andũ ega mbere makĩoneka, ona magĩtungata thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ monekaga atĩ nĩ marĩ na ũndũ thĩinĩ wao, atĩ rĩrĩa makinyire handũ ha kwĩrwo marĩ irio cia mũthamaki nĩ marĩ na ũtaũku atĩ kũrĩ mũndũ angĩhota kũnyitĩrwo no anyitĩrwo ũhoro wa kũrĩa na kũnyua. Nĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ rĩngĩ gũkorwo maimĩte nginya wega-inĩ wa Ngai nĩ ũndũ wa nda ciao, ona ningĩ cokumio. Ndeciria ũhoro wa mũndũ wetagwo Paul thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 14 nĩ athire kũndũ agĩkorwo kũndũ kwarĩ na mũndũ waciarĩtwo ũtarĩ wathiĩ na magũrũ make. Mwathani Jesũ agocwo. Kĩrĩa kĩngenagia thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩ nĩ atĩ mũndũ ũcio warwarĩte ũcio atũraga arĩ kĩonje
nikuigua aiguire mugambo wa Paul mwathani Jesũ agocwo ti kuga atĩ gũtiarĩ andũ matarĩ kuo kwarĩ andũ maragia koguo rĩ mugambo wa Paul ndĩrenda kuga atĩa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũrĩ ndungata ya Ngai no mũhaka ũgĩe na ngũrani na andũ arĩa angĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩ kiugo kĩa Ngai kana harĩa wahĩtũkĩra ũtuĩke mũbano mwega atĩ no waringithania na andũ a itũũra rĩrĩa umĩte andũ makaiga atĩrĩ nĩma na ti-itherũ mũndũ ũyũ nĩarĩ na ũtiganu na andũ a itũũra rĩrĩ mwathani Jesũ agocwo tondũ rĩrĩa Paulo arĩkirie kwaria kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ nĩ gũkũrĩra akũrĩire mũndũ ũcio maitho na akĩmwĩra ũkĩra mwathani Jesũ agocwo atĩ mũndũ ũcio nĩ kũguthũka aguthũkire koguo nĩ kũrĩ na andũ arĩa Ngai ethurĩire gatagatĩ-inĩ kaingĩ nĩgetha mamwambararie na mamũgocithie o tondũ Ayubu agocithagia Ngai wake nginya gwakinya handũ akarutagĩrwo ũira mwathani Jesũ agocwo tokio kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Zaburi 20 mũhari wa 6 kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ ti-itherũ nĩ ndarĩkia kũmenya atĩ Ngai nĩahonokagia ũrĩa wake mũitĩrĩrie maguta na nĩamwamũkagĩria arĩ handũ harĩa hake haamũre nĩ ũndũ ũcio rĩ kĩũka gĩkamenyithia atĩrĩrĩ andũ othe hĩndĩ ĩrĩa makayagĩra Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa marĩ kwa mũthamaki thĩinĩ wa ngoro ciao nĩ andũ marĩragĩra Ngai nĩ andũ makayagĩra Ngai nake akamamũkĩria tondũ Ngai nĩaiguaga arĩa ake mamwĩhokete mwathani Jesũ agocwo ngamenya atĩ ona Paulo hĩndĩ arĩ nĩ kĩonje gĩkĩ kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ mweri wa 9 nĩagĩte na wĩtĩkio thĩinĩ wake ndĩrenda kuga atĩa thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai nĩ kũrabatarania na kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio thĩinĩ wa mũndũ hĩndĩ ũratungata Ngai ũgatiga maũndũ maku mothe ũkarũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai kiugo kĩrĩa ũramenya atĩ nĩkĩo kĩrĩ na muoyo tondũ kiugo gĩtũ atĩ maũndũ mothe nĩ marathira ĩndĩ kiugo kĩa Ngai nĩgĩgũtũra muoyo na nĩgĩkũrũgama nĩrĩa ũkũrũgama na kiugo kĩu nĩakona muoyo koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ no mũhaka wĩrege na maũndũ ma thĩ ĩno ũkuue mũtharaba waku ũrũmĩrĩre Jesũ Kristo ũrĩa wagwĩtire ũrĩa wakwĩrĩga akũhe muoyo mwathani Jesũ agocwo nĩyo kiugo kĩa Ngai kĩnjĩra atĩrĩrĩ ndũkanae gwĩtigĩra mũndũ ũrĩa ũngĩkũruta muoyo nawe kũrĩa angĩgũtwara no wĩtigĩre ũrĩa ũngĩkũruta muoyo na gũikie jehanamu Ngai nĩ mwĩhokeku ndarĩ atiganĩria wake ũmwĩhokete nĩndũ ũcio nĩ wega kũrũgama wega na ũrũgamĩra kiugo kĩa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai kĩigana Ngai we mwene tiga nĩ kiugo kĩa Ngai hau tũkinyĩte tũtingĩkinyĩte wega wa Ngai ũgatũigana nĩguo tondũ rĩrĩa Shadraka Meshaki na Abedinego matukire megũikio mwaki-inĩ tiga nĩ wa kwĩhoka Ngai nĩ mangĩegicũkĩtwo koguo andũ a matukũ marĩa tũratũra aingĩ nĩ mangĩgarũrũkĩte katiguni atĩ macoke na thutha mwena ũyũ nĩ mwaki na waikio maita 7 haleluya nĩ kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ mũthingu nĩagaragwo nĩ Jehova kĩmara mariko ũyũ gĩgaikio harĩa ngamenya atĩ andũ aya marĩ athingu mbere ya Ngai na nokĩo arĩa mamuohete hĩndĩ ĩrĩa mamwĩrwo maikio mwaki-inĩ makĩhuria nĩnĩ cia mwaki magĩtuĩka a kũhĩa no hĩndĩ ĩrĩa ndungata ici ciatonyire mwaki-inĩ akĩmanjirie gũceracera kiugo kĩa Ngai nĩyo kiugaga thĩinĩ wa Daniel chapter 3 atĩ manjirie gũcera kũu mwaki-inĩ andũ acio nyonaga marĩ no camba thĩinĩ wa ngoro ciao andũ acio marĩ na kĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai wao ndematiganĩria Ngai wao arĩ hamwe nao mwathani Jesũ agocwo nĩ ũndũ kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 mweri wa 27 Ngai oiga atĩrĩrĩ thiĩ niĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkĩngĩtĩra hinya nĩ mamenyete kiugo kĩu atĩ Ngai wao ũrĩa mehokete Ngai wao ũrĩa macũthĩrĩire
ndematiganĩria nyitĩra hau Ngai wao ũrĩa macũthĩrĩirie ũrĩa mehokete ndangĩmatiganĩria ketombe tũthiĩ break yo hanini twagarare itha na nĩ njĩ Ngai nĩegũtũrathima na nĩegũtwĩka maũndũ mega twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova na tũgatĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio reke twagarare itha na tũgũcoka tũcokere. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV Naikuru na Eldoret mwĩna mũrata wa Ngai rĩu ukihũthĩra digital scan TV yaku nginya kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Yageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Ngai we mũhihi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki
gũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki Ngai we mũhihi Ngai we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua tondũ harĩ niĩ nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkanduro kandua Ngai ũkĩrĩongenda Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkanduro kandua Ngai ũkĩrĩongenda ukanduro kandua Ngai ũkĩrĩongenda ukanduro kandua Ngai ũkĩrĩongenda oro muthenya wa Jumamothi nyitanagira nanie Pastor Dan tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova uyu ũraigua nake nĩakinyĩte mũico-rĩ ndakoimĩrĩ nĩacoke harĩa marĩkanĩra. Faith that has not been tested cannot be trusted. na kĩangai no nginya ũrĩhĩtũka watho ũcokagĩra gĩothe ũcokagĩra harĩa wambĩrĩirie oro wa kwĩmenya thinashara nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Yes. Tugatia Ngai na kũmũmbararia nĩ tondũ wa ũtugi wake na nĩ tondũ wa tha ciake. Thigari cia Jehova na twathiĩ breaki matithiaga breaki no ndareti no irathiĩ na mbere na tũgagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na tũgakĩambararia Ngai nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake nĩ tondũ Ngai ũyũ witũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ Ngai mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku nĩ kaba gũtũrĩra na gũtũra ũhithĩtwo wega-inĩ wa Ngai ũyũ na nĩ tondũ harĩ we nĩ harĩ na kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩrirĩria kana angĩbatara Mwathani arogocwo na ngagĩtĩa Ngai nĩ tondũ kuma mahinda marĩa twambĩrĩirie nĩ tũmĩrĩirio nĩ twĩrĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwarĩirie na tũgagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV we ũratwĩrorera wĩ hakuhĩ na ithuĩ wĩ gũkũ hakuhĩ ũgatwĩrorera TV-inĩ nĩ kũrĩ me Eldoret nĩ kũrĩ me Naikuru ona nĩ kũrĩ marĩ Nairobi County na tũgagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio inyuothe o kũrĩa guothe mũratwĩrorera mũrĩ ngamũgwata ũgeni na ngamũkaribisha thĩinĩ wa Theophilus TV na nĩ kũrĩ maratwĩrorera mwena-inĩ wa Facebook thigari-inĩ cia Jehova kana page-inĩ ya Theophilus TV nĩ kũrĩ maratwĩrorera YouTube o page-inĩ ya kana channel-inĩ ya thigari ya Theophilus TV tabarĩra nĩ ya thigari cia Jehova na tũgatĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio no ririkane gatagatĩ-inĩ ka mũthigari mwega nĩ harĩ mũthigari mũũru no kĩrauni ndarĩ areka thĩa ndarĩ arakĩruta kĩrĩ mũtwe ũguo kamenya niĩ ndĩ haha ndĩ mwega ndĩ mũkristo mwega
nĩ harĩ nongĩ nake no wa Ngai no mbĩtwo nĩ Ngai na kwaga na gũtuĩka ti mũhonoku ũmũthĩ gũtina mũ disqualify gwĩtwo mũthigari tondũ kũrĩ ona room kũrĩ ona chance ya mũndũ ũcio kũgarũrũ ũguo nake no wathamaki ũrĩkũ ũguo tũtirarĩrio mũthigari ũcio mwega ona ũcio mũru ngoro no tũramĩbata onake nĩ tũramwĩra onawe ũngĩtua matua ta marĩa matuĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩatwarĩria matua marĩa matuirwo nĩ Danieli onawe ũngĩtua matua mega na marũmu ũguo nĩ tondũ metirwo me gĩkundi kĩnene no gatagatĩ-inĩ ga gĩkundi kĩnene hakĩonekana arĩa meyamũrire mwanya ũguo nawe ũngĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa oru wĩyamũre uge niĩ nĩ ndatua matua ma gwĩka ũndũ ũrĩa mwega niĩ ndikũnyitanĩra na ũru niĩ ndikũnyitanĩra na arĩa marathũkia niĩ ndikũnyitanĩra na arĩa maraharagania ũguo niĩ ndathura gũkorwo ndĩ mwena wa Ngai ũguo ũngĩtua matua mega na matua marũmu believe me onawe no ũtuĩke mũthigari mwega na wabata na wago no ũtuĩke gĩtugĩ kĩmwe thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai na harĩ thigari-inĩ cia Jehova tokorwo twĩ na ndereti ya kũrania kana ya kwarĩrĩria ũhoro wa itugĩ the pillars itugĩ cia wĩra wa Ngai na nĩgetha ũtuĩke gĩtugĩ mũndũ ũcio nĩ kwĩyamũra amũraga akauga rĩu niĩ nĩ ndaigua ndĩna kahinya ka mwanya ga kũnyitĩrĩra wĩra ũrĩkũ ga kũnyitĩrĩra wĩra na ti mũndũ wĩheaga hinya nĩ igũrũ rĩheaga mũndũ ũrĩa ũtuĩte matua harĩ kiugo ingĩenda tũthome nĩgetha tũcokererie harĩa Pastor Mũkuha thĩinĩ wa Genesis nĩyo ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ Genesis ĩtagwo kĩambĩrĩria ke ngũthomere Pastor Mũkuha ke ngũthomere na ningĩ Ngai nĩ gũtũrathima nĩ gũtuĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai wa no ririkane rũgano rwa mũndũ wetirwo Job twahutĩrio twerwo mũndũ wetirwo wetagwo Ayubu rĩ mũndũ nĩ atuĩte matua mega na matua marũmu magũikara rungu magũikara eohithanĩtie magũikara enyitithanĩtie na Ngai na thutha wake gũtua matua macio mega na marũmu rĩ mũndũ eohithanĩtie mũndũ enyitithanĩtie mũndũ ehothete thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ wa Ngai rĩ mũndũ ũcio ona marigĩrĩrio-inĩ make ona mwaki wa kanatĩa ona rũrĩrĩmbĩ rwaneneha atĩa mũndũ ndatigire na ndaumire thĩinĩ wa wega wa gũtungatĩra Ngai no ririkane twambĩrĩirie o harĩa harĩ mũndũ wetirwo Thaburi na itawa nĩ atwĩra atĩrĩrĩ we ũtuĩte matua ma gũikara ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũguo nĩ mũndũ tuaga matua ma gũikara ũhitho-inĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ ingĩtua matua ma kwĩhitha haha ũguo ũira wa mwana hangĩingĩra mũndũ gũkũ atinde agĩnjetha ndekũnyo ũguo rĩ niĩ ingĩtua itua rĩa gũikara handũ wazi-inĩ niĩ nyuma rĩu njikare harĩ thũ kũninwo gwakwa nĩ raithi mũno kũrĩ ũrĩa wĩhithĩte na ngatĩĩa Ngai na ngamwambararia nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ ũcio ũtuĩte matua ma gũikara ũhitho-inĩ wocio wĩ igũrũ mũno atĩ nake arĩikaraga o kĩgunyĩ-inĩ mathani arogocwo kĩa ũcio wĩ igũrũ mũno na njĩra ĩngĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ingĩhitha kĩndũ haha ndĩkĩoe haha niĩ ndĩkĩhithe haha ona mũngĩtinda mũgĩgĩetha niĩ no niĩ ndĩna wĩigĩrĩki wa kũruta karamu karĩkũ ũguo inyuĩ mũtira mũkĩrania karamu gathire kũ tũgagetha thĩ tũgagetha kũrĩa kũngĩ tũgaka nĩ tondũ niĩ njoire ndakahitha handũ harĩa hagĩrĩ ũguo niĩ no niĩ ndĩramenya ndĩna karamu na no niĩ ndĩtua itua rĩa gwĩka atĩa rĩa gũkaruta ndĩkanĩke ũguo niĩ kĩrĩa ndĩrenda tu gũkwĩra na gũkũringĩrĩria na gũkũririkania mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ti kaba ũngĩtua matua mega na matua marũmu ma atĩ niĩ principle kana mũrũgamo wakwa nĩ atĩ haha ndikuma nĩ atĩ niĩ ndikwenenio nĩ atĩ niĩ ndikũgarũrwo nĩ atĩ niĩ ndigũkũrwo kana ndikũrutwo ũndũ-inĩ ũrĩa niĩ ndĩrawĩka nĩ tondũ
rĩrĩa ndatua itua rĩa gĩthemba kĩu ũhoro wa mana wa gĩkeno nĩ atĩrĩrĩ matua marĩa ngũtua ũmũthĩ nĩ nguona maciaro mamo ihinda rĩtarĩ kũraya. Pastor Mũkuha nĩgetha tũcoke gũthomere kiugo tũcoke tũthome kiugo kĩu baadaye kĩũria kĩrĩa ndĩreuria nĩ atĩrĩrĩ nĩ harĩ handũ ũtigithĩirie ũhoro wa gũtua matua na ũhoro wa kũrũmĩrĩra gacĩra karĩa kagĩrĩire watũhe rũgano rwa mũndũ wetirwo Danieli matua marĩa matuite makĩithuĩ mũthamaki cia mũthamaki twĩtĩkĩrie tũtikarĩ no ithuĩ reke tũrĩe cia mũgũnda na thutha ũcio rĩ nĩ ũgatuĩka ũrĩa we ũkona kwagĩrĩire nĩ tondũ o ũndũ wothe nĩ ũrĩ maumĩrĩra o ũndũ wothe nĩ ũrĩ irĩhi rĩaguo o ũndũ wothe nĩ ũrĩ kĩrĩa mũndũ akoragwo eteririthĩtie na hau thutha mũndũ ũyũ nake wa mũthenya wa ũmũthĩ mũthigari wa mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ rĩmwe nĩ arĩ mũthigari mwega tondũ gũtikorwo kwĩna mũthigari mũru akĩoyo kana nĩ kũrĩ mũthigari mũru akĩoyo akoragwo othe marĩ thigari njega nĩ ta na ũtũtĩkĩrie heane mũhano ũcio mũthĩ ta thaa ici tũrorete ithurano-inĩ ateti othe a Kenya nĩ ahono ũguo rĩ nake mũndũ ũyũ wagarũrũkĩire ha gatagatĩ-inĩ etwo nĩ mũthamaki rĩ nakĩo kũmwĩra atĩa ngoro ĩyo kũmĩũmĩrĩria atĩa ũmwĩre ndũkariganĩrwo ũrĩa mũthiga na nĩ ũrabatarania gũkorwo wĩ gĩtugĩ kĩega nake mũndũ ũcio rĩ ngoro ĩyo rĩ yagire hinya rĩ ĩkĩhũndũka na thutha rĩ kana ĩgĩtirũka rĩ nakĩo kũmũcokereria atĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha nake amenye no gĩtu okay kĩndũ kĩrĩa kĩninaga andũ nĩ kuona nĩ wakinya mũico no kona kaĩ maũndũ ma kũgĩtũra hinya no tiguo kũrĩ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ ngwĩrire tũkĩambia hinya wa gũthiĩ na mbere ũrĩ thĩinĩ-inĩ waku kĩrĩa gĩũkaga Biblia nĩ yugaga Satan okaga nĩ ũndũ wa kũiya kũraga na kũnoha nĩguo mwathani akũmenya onoe orage mwathani akũmenya wacemania na tũmaũndũ tũnini tũtibatiĩ gũkweheria harĩa ũrĩ tũbatiĩ gũkũhe hinya wa gũthiĩ na mbere nĩ tondũ mũthigari mwega akorwo mbara-inĩ hĩndĩ ciothe mwathani akũmenya na nĩgetha ũhote gũqualify kuga nĩ ndĩraigua ta ciugo iria Paulo aririe akiuga nĩ ndĩraigua nĩ ndũĩte mbara njega mbara ya wĩtĩkio mwathani akũmenya thĩinĩ no ũndũ ũcio ũreka ndwaga challenge na challenges iria ũrakora icio nĩcio mbara iria ũrabatara kũ-overcome nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere gũtekũmaka atĩrĩrĩ wona atĩa na maitho maku tondũ kũrabatarania wĩ mũthigari wambe wĩta gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa watũmire niĩ ngorwo ndĩ mũhuro wa riũa either nĩ ũhonokete kana ndũhonokete warehirwo nĩ Ngai na gĩtũmi kĩiganu kĩrĩa tũtarĩ twamenya nĩ atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa Ngai atũiga mũhuro wa riũa kĩarĩ kĩrĩkũ ndatũigire nĩgetha tũtiganĩrie atũigire nĩgetha korwo hinya witũ nĩguo na nĩkĩo ũngĩrora andũ arĩa moĩ Ngai wao biũ matithĩnĩkaga nĩ maũndũ marĩa marona kana marĩa maraigua ũngĩrora thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ 6 ũthome mũhari wa kuma 16 no kũrĩ ndungata ya Ngai kana nabii Elisa akĩheo riboti nĩ mũruti wa wĩra wake mũtungati wake arora akĩona nĩkĩ kĩratũma mũthamaki wakwa mũnene wakwa ndaregia nĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩoimĩte nja arora irima-inĩ akona mbũtũ nene mũno ya ita ĩroka kũmanina kana kũmarigicĩria ĩmahũre
Rĩndĩ wacokire kwĩ ndungata ya Ngai atũmwe tũrĩka atĩa na nĩ kũrũnire Mwathani akũmenya. Rekei harĩa ũrĩ tiga kuona kũrora amba ũririkane he Ngai ũrĩa wakũrehira mũhuro wakwa na Ngai ũcio wakũrehira gũkũ thĩ nĩwe kĩambĩrĩria gĩaku na nĩwe kĩrĩkĩrĩro na ndangĩgũtiganĩria na Biblia yugaga atĩa thĩinĩ wa Korinitho atĩ matũtingĩgerio ona ndũngĩgerio mũndũ wa Ngai na igerio rĩrĩa ũtangĩhota gũtoria nĩ rĩkoragwo rĩthimĩtwo na rĩkaheo the way out yarĩo. Mwathani akũmenya. Nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Elisa aiguire ũhoro ũcio na matũ make rwamũninire kĩrĩa kĩranina thigari cia Jehova kana andũ arĩa Ngai arehire mũhuro wario amehokete nĩ gũthikĩrĩria ũrĩa kũrerwo na angĩ maretĩkĩra kuona kinyagia na maitho nĩ ngũgoca Ngai wa matu-inĩ tondũ ngata ya Ngai yaheo riboti ona ndĩabatarire kuma nja ĩkone nĩ acio marero magoka gũtũhũra. Mwathani akũmenya. Na Pastor Dan nĩ gũtũthomera tondũ ti wega no nĩ gũtũthomera ona ndarĩkia kũ explain. Mwathani akũmenya. Hĩndĩ ĩrĩa oimi erirwo ũguo oigire na ko Ngai wa matu-inĩ no ũhingũre mũndũ ũyũ maitho one arĩa marĩ mwena witũ nĩ aingĩ gũkĩra arĩa arona arĩa marĩ mwena wa thũ citũ. Ngai to wĩhokeku wake na nĩ endaga tũ-prove kiugo gĩake nĩ kĩama akĩhingũra mũndũ ũyũ maitho akĩonera ita inene mũno rĩa matu-inĩ rĩrigicĩirie gĩikaro kĩao. Mwathani akũmenya. No Ngai agĩcoka agĩtũma andũ aya mokaga gũkora mũthamaki tondũ ndungata ĩrĩa yatungatagĩra Elisa nĩ yamona matiatigire gũka ndũkamake nĩ mathĩna marĩa wona na maitho matietiga gũka mũndũ wa Ngai gũka no megũka no atĩrĩrĩ hena hinya wa kũma-overcome tondũ Ngai nĩ athikagĩrĩria wendo wa ngoro citũ. Mwathani akũmenya. Na Elisa akiuga atĩrĩrĩ Ngai ndagũthaitha hũra andũ aya no tũmumu. Mwathani akũmenya. Andũ mokaga purpose yao yarĩ gũka kũnina mũndũ ũyũ wa Ngai. Ngai akĩmahũra no tũmumu tiga kũmakio nĩ maũndũ marĩa ona weta Ngai wa matu-inĩ nĩ egwĩkĩra ũndũ ũcio nduma. Mwathani akũmenya. Nawe no kũhota gwĩka ũrĩa wĩrĩirie na nĩgetha kinyagia ona arĩa manakorwo makĩrehe thĩna thĩinĩ waku mamenye nĩ kũrĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai agũthire andũ aya no tũmumu mokire kinyagia harĩ Elisa makĩmũria nake akĩmanyita ũgeni akĩmatwara thĩinĩ wa itũũra rĩa Samaria. Mwathani akũmenya. Koguo nĩ tũrĩ na hinya wa kũ-divert maũndũ marĩa maroka gũtũnina twĩyeheranie namo mathi na kũu kũngĩ ithuĩ tũtigwo twĩ safe. Nyitĩra hau. Hallelujah. Tũrĩ na hinya na nĩ tũrĩ na hinya rĩrĩa twetana na igũrũ Ngai akarehe na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩarĩtie ũhoro ũcio atĩ thũ citũ nĩ iriũka na njĩra ĩno no Ngai agacihurunja icoke na njĩra mũgwanja. Ũguo rĩ tiga kwĩira tiga kwĩnyarara. Ihoya rĩrĩa rĩothe ũkũhoya Ngai nĩ aiguaga nĩ ahinga. Pastor Rufia ngũrĩo nawe ũkũmĩumĩrĩria na njĩra ĩtariĩ atĩa. Arĩ mũthigari na no mũthigari tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ akĩra mũndũ etirwo Jeremia atĩwe Jeremia nĩ ndakũĩ na ngĩkwamũra na ngĩgũthura ona ũtanombĩka na-inĩ ya maitũ. Ũguo mũndũ o wothe gũtirĩ wombirwo ũyũ wa ũthamaki mũũru ithuĩ twombirwo twĩ wa ũthamaki wa Ngai. Ũguo rĩngĩ nĩ ũremi witũ kana rĩngĩ nĩ kũrwo nĩ hinya kana rĩngĩ nĩ kwaga kũmenya ũgacũngĩrĩria mũndũ ũyũ ekorerere ũru-inĩ kana ekorerere mathĩna-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ rĩ twĩna
na njĩtĩkĩrio ndũmĩre kiugo kĩu. Twĩna andũ a mĩthemba mĩingĩ, marĩ anyui a bangi, marĩ anyui a njohi, mekaga waganu mũnene mũno. No mũthĩ ũyũ Ngai nĩamanyitire na akĩmagarũra na akĩmatua kĩndũ kĩ. Ũguo rĩ, mũndũ ũyũ wagĩte mwĩhoko mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ũkũmũmĩrĩria na njĩra ĩtariĩ atĩa, nĩgetha amenye onake no atuĩke gĩtugĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, atĩ gũtirĩ ũciaragwo ũĩ, no Ngai nĩ kũnyita anyitaga, agethondekera, ageturĩra, akamũtua kĩndũ kĩega. Nĩthengio Pastor Dan nĩtondũ wa kĩũria gĩaku, na nĩgetha tũmene ũrĩa Ngai witũ ekaga maũndũ mothe nĩgetha makinyanĩre. Nayo Biblia ĩraria wega ĩkaria thĩinĩ wa Ayubu 28 ĩraria mũndũ mũũgĩ rĩ angiuma naku. Mũndũ mũũgĩ ũrĩa ũngĩkorwo na ũũgĩ wahota kũmenya wangĩka atĩa. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ mũũgĩ arĩ kuo ona mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ gwĩtaũkwo na kwamba kwĩmenya we wĩtanĩtio atĩa na Ngai, na kũmenya Ngai witũ ũrĩa akwendete naguo. Tondũ gĩtũmi kĩa Ngai witũ erute mwana wake oke gũkũ mũhuro wa riũa nĩ tondũ wa kĩrĩa kĩũrĩte, no kĩrĩ tondũ wa kĩrĩa kĩarĩ kĩonagwo gĩkĩega mũno. Kũrĩ andũ maronaga marĩ ega mũno na Ngai witũ rĩngĩ no age kũmahũthĩra, na ndiĩra kuga nĩ ũru. Andũ acio nĩ ega, tondũ mũndũ wothe nĩonaga e mwega. Tondũ njagĩrĩire kuona Pastor Mũkuha nĩ mwega kũngĩ ũngĩra, tondũ Biblia ĩrauga atĩrĩ, wenda gũkorwo ũrĩ mũnene wĩnyihie na wĩke atĩa na wathĩke. Kĩrĩa kĩreka thĩinĩ wa mũthenya ũguo ũtuĩka mũthigari nĩ kwenda mũndũ arenda kwaga kũrekia maũndũ marĩa arĩ namo, akari kuona te mũnene. No Biblia ĩrauga atĩ o gĩkorwo ũkwenda ũkorwo ũthamaki wa Ngai no nginya ũtuĩke ta mwana, tondũ ũthamaki wa Ngai ũringithanĩtio na mwana. Tondũ Pastor ũkoraga ũkĩrũgarũga haha ũkĩhoya Ngai, ũkĩgocaga Ngai, ũkĩhoyaga Ngai, ũkĩrĩraga. Kũrĩ andũ mangĩgũtuĩra matua maingĩ mũno na moru, mangĩkuga mũndũ ũyũ nĩ mũthuri mũnene, mũndũ ũyũ wetwo baba, mũndũ wetwo kĩ, no kũrĩa ararĩ, no kũrĩa ararĩra arĩirio nĩkĩ, mũndũ ũyũ mũkĩu. Naguo wacũthĩria rĩngĩ rĩtwa rwa maũndũ ma ũngĩigua rĩ, ũrĩa mũndũ gũtungatĩra Ngai, no ũma na kĩhoto rĩ atĩrĩrĩ, Biblia nĩkĩroria rĩore mũndũ mũũgĩ rĩ angiuma naku. Na nĩ mũndũ ũcio mũũgĩ rĩ akuonekana nĩ tondũ wa gũtĩa Ngai na kwenda Ngai na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na indo ciaku ciothe. Ũngĩcũthĩria ibuku rĩa Mũhunjia kũheretwo ũgĩra atĩrĩrĩ, atĩ acũthĩria gũkũ mũhuro wa riũa ona maũndũ mothe nĩ tũgwatũ. Tondũ mũndũ ũcio nĩacũthĩria rĩngĩ ndarĩ na indo nyingĩ mũno. Tondũ ngwĩciria ũngĩona mũndũ akiuga ũguo atĩrĩ ndacũthĩrie ndaga bata wa indo ici ciothe, ngwĩciria ndarĩ mũndũ warĩ mũrathime mũno, mũndũ arĩ na indo nyingĩ mũno. Ngwĩciria kwarĩ ngari, ngwĩciria arĩ na ngari nyingĩ, arĩ na mbũri nyingĩ, arĩ na ng'ombe nyingĩ, ona mĩgũnda yarĩ mĩnene mũno. No agĩcũthĩria akĩrigwo atĩrĩrĩ, ndacũthĩria gũkũ mũhuro wa riũa ndona maũndũ mothe nĩ tũgwatũ. Ũtarĩ na Ngai rĩ nĩ watũgũ. Koguo no ũkorwo na indo ĩ, no indo no ciage gũtwara handũ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. No ũkorwo na ngari nyingĩ mũno no ciage gũgatũma wone muoyo. Kĩrĩa kĩabatarania nĩ kũnyiha, ũnyihe nĩgetha wone Ngai. Waga kũnyiha rĩ ndũngĩona Ngai. Na njuge gũtirĩ mũndũ wothe ũkoragwo mwega, mũndũ wothe ũkoragwo gũkũ mũhuro wa riũa rĩ, gĩtũmi kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩũkaga nĩ roho ũkaga mũũru, ũkaataki ũgaikio nĩ ũrĩa mũũru mũcukani. Tondũ mũndũ witũ Ayubu tũkũthomaga atĩrĩrĩ, hau kĩambĩrĩria ũgĩikũrũka mũgwanja uga atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩacũthĩria akĩona ngoro ya mũndũ ũyũ na yarĩ njega na yarĩ njĩhokeku mũno. Tondũ oragia nĩwonete mũndũ wakwa mwĩhokeku. Koguo nĩrabatarania we wĩ mũndũ wa Ngai, wĩ mũthigari wa Ngai, Ngai witũ athiĩ gũkũrutĩra wĩra uga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩonekete mũndũ mwega mwĩhokeku wa Ngai, nĩgetha ũhote gwĩka atĩa, nĩgetha ũhote kuonekana kana nĩwagĩrĩire. Akĩũria nake Shaitani akĩmũũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ tũkwenda kwendete, mũndũ ũyũ rĩ nĩ maũndũ marĩa ũmwĩkagĩra, nĩ ũiguo ũrĩa ũmwĩkagĩra, nĩ indo iria ũmũhete, nĩ ũgokora ũmũhete. Koguo Pastor Dan ndĩragũkwĩra ndũkuga nĩ ũrĩa kiro ũtarĩ nakĩo, ũrĩkuga nĩ ũrĩa Ngai akũrengerete. Na ingĩ wacũthĩria ũkanji kuona atĩrĩrĩ, ĩkai kwĩ ndio bande ya Ngai ũhana na mũthigari wa Ngai ũrĩa agacoka akabatithĩria akona atĩ anga nĩ Ngai nĩatiganĩirie, anga nĩ ndio bande ya Ngai. Tondũ rĩrĩ aitũ arathimĩte ngagĩa na ngari na ngari ici cihũranĩte igũrũ gũkũ igathira, kwani kũrĩ Ngai Ngai nĩatiganĩirie. Ũkona nĩagwĩciria nĩekwenda gũcoka na thutha, no nĩekwenda kũmũhe mwĩhoko mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩmwĩra ũguo indo ciathiĩte wahetwo nĩ Ngai na Ngai
arenda indoje ajuka gukura makira ya batalo mwihoke no muthuririe kogo wa mwe wacoka je ya Ngai nyukuona Ngai munene nyukuona Ngai ugutuga nyukuona Ngai ukurumbuia tondu indo ciothe Biblia yugaga tore mundu to Jeremia waria ati okire thino atari kindu na kumathiro atari ki nyitagĩra hau ndokie itari na ngacoka ati indo ciothe ciumaga kũrĩ Ngai. Pastor Mata ngoro ĩno rĩ Pastor Rufia amĩũmĩrĩria amĩra kĩrĩa warĩ nakĩo rĩndĩ ĩmwe ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ nakĩo ũngĩcokerera nabio no tue matua ma gũtwarana na Ngai ũyũ nĩ kũrĩ na ihinda rĩa kerĩ ngoro ũtamĩhũrĩre mĩhũri umwĩre nĩma nĩ warĩ mũthigari mwega ndũmenyaga nĩ hahathũkĩire no ũngĩtua matua mega na matua marũmu ma kũrũmĩrĩra Ngai nĩ kũrĩ na ihinda rĩa gaka ũngĩmĩra Mwathani Jesũ agocwo nĩ Pastor Dan anĩrwo kamweke gaka ũrĩngĩra kũũmĩria ndungata ta icio ciokete na thutha nĩ kũmwĩra atĩ kiugo kĩega kĩratwĩra atĩ Ngai aratwĩciria meciria mega na meciria ma thayũ agathi na mbere agatwĩra atĩrĩrĩ ũkani tũcire ona angĩkorwo mehia manyu mekĩte atĩa nĩ matune ta mũndũ wa karakũ ũkani twĩke atĩa nĩ mekwĩrũhio nĩ Jehova koguo werwo atĩrĩrĩ wĩtĩkire kũnyũrũrio wĩtĩkire ũthekererwo no ũkona muoyo Mwathani Jesũ agocwo tondũ muoyo wĩna bata mũno makĩria tondũ Jesũ nĩ gũthura agũthurire agĩtĩkĩra kũruta igongona nĩgetha ũkonekana ũthamaki-inĩ wa Ngai kĩrĩa kĩrendwo haha nĩ ũthengie thoni thĩinĩ waku wĩtĩke ũrĩa wagwĩtire rĩ nĩwe wĩna kĩo gĩaku kĩa mũthia kĩo kĩngĩ gĩtũma ũgatonyia ũthamaki-inĩ wa Ngai wagwĩtigĩra arĩa mũceraga nao tokio kĩngĩ kiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi atĩ acio arata aku nĩo marĩkũhũra ihati hĩndĩ wacokire na thutha kũrĩ arĩa makwamũkĩrire na magĩkuonia nĩweka wega no mũthenya wa ũmũthĩ ingĩrakwĩra atĩrĩrĩ tua matua mega na matua marũmu ma gũtungatĩra Ngai ũrĩa wakũmbire ũrĩa wĩtĩkĩrire kũrutwo igongona ithenya rĩa mehia maku tondũ meciria marĩa Ngai agwĩciria rĩ ti ta meciria marĩa ingĩgwĩciria kana ũngĩciria nĩ mũrata waku kana marĩa ũngĩciria nĩ mũciari waku aca no meciria ma Ngai matihana ma mũndũ wa gũkũ thĩ makorwo maraihanĩte ta thĩ na kĩ na igũrũ koguo nĩ itua rĩaku rĩa gũtua atĩ nĩ gũcokerera Ngai nyũrũrio nĩguo ona nginya nduĩke wa kũnyararwo nĩ ũndũ wa kĩo kĩa Ngai tondũ Jeremia nĩ akinyĩra kuuga atĩrĩrĩ ndiĩtumia na ndiĩkira wa kĩo kĩa Ngai koguo ũndũ ũcio warĩ thĩinĩ wake arĩ na mwĩto thĩinĩ wake Mwathani Jesũ agocwo nake ũyũ arĩ na mwĩto ona atanaciarwo na nĩkĩo atuĩte itua na akahonoka no hĩndĩ acemania na mĩnyamaro agĩcoka na thutha ũrĩkĩra kũmwĩra no ndĩmũrie thĩinĩ wa ibuku rĩtũ gũthoma thĩinĩ wa Atumo 14 atĩ Paũlũ korwo nĩ athikĩrĩirie andũ nĩ angĩkorwo arĩ na thĩna mũingĩ mũno makĩria tondũ mahinda marĩa onirwo nĩ arutire ndaimono cia thĩinĩ wa kairĩtu kaya gateithagia family ciao kana andũ a ndũrĩrĩ ciao hĩndĩ arĩire ndaimono icio agĩciruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ andũ acio nĩ kũrakara marakarire koguo matiakenire ona watua itua andũ matiĩkena nĩkĩ tondũ nĩ mona nĩ wacoka harĩa hagĩrĩire tondũ Paũlũ kĩo kĩake kiuga atĩrĩrĩ nĩ kũigua aiguire ruo ngoro hĩndĩ onire andũ magĩteithia na ũragũri ũrĩa warutagwo nĩ mũirĩtu ũcio koguo ndagĩire na ũhoro wa gwĩtigĩra na no onire akinyire handũ agĩikio korokoro hamwe njuga ingĩcindanagira cigo cirĩ thĩinĩ wa thimo 26 mweri wa 17 atĩ mwĩhĩtũkĩri wa gwĩthĩnia na ngũĩ yene no ta mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ
ona ni agocio Yokera mundu wa mwithenia na ngui yene no ta mundu ukunyita kigui mato torere waro akinyire handu akiruta ndaimono iria kinyita ngui mato akinyita ngui mato no kerara ikera ayo kurathi ati mwithenia mundu wa gwithenia na ngui yene mundu ugiagwo mundu wagaga toro ni tondu wa maundu o toria thaici turaga thayo na tukaigua tutiganĩire rĩrĩa hena mũrũ wa maitũ hena baba hena mwarĩ wa maitũ hena mayanko hena mayanti ũtigĩtwo thamaki-inĩ wa nakũrĩa nja ũguo tũramenya nĩ gũcogotha tũracogo nakĩo kĩo kĩega ikiugaga atĩrĩrĩ tũrorete gũtiriha thĩinĩ wa kĩambĩrĩria harĩa kũgwetete 5 mũhari wa 21 nake Henoku akinyia mĩaka 65 agĩciara Methusela na arĩkia gũciara Methusela agĩtũra mũthirito wa Ngai mĩaka ĩngĩ 300 ita kiugo kĩu arĩkia gũciara Methusela agĩtũra mũthirito na Ngai mĩaka ĩngĩ 300 ũguo rĩ nĩ twacũthire tũkona gũtwarana na ndũgũ ĩgatagate ka mũndũ na Ngai andũ nĩ megũkwamũka magehithania na Ngai tathikĩrĩria wĩigue na nĩ aciarire ihĩ ingĩ ona airĩtu tondithiri namo matukũ mothe ma Enoku marĩ mĩaka 365 nake Enoku ũcio nĩ atũrire mũthirito nĩ macokera nake Enoku ũcio nĩ atũri ũguo kũrĩ mambagĩrĩria na makaga kũrĩkĩrĩria na Ngai makoranwo na Ngai na twacũthĩrie mũndũ etirwo Enoku kĩambĩrĩria gĩake gĩtagatĩ gĩake ona kĩrĩkĩro kĩa mũndũ ũrĩkũ atĩ wanake-inĩ wake na akĩgĩa ciana na ũthuri-inĩ wake matinoranwo na Ngai ũguo rĩ mũndũ ũcio ũratũthikĩrĩria Pastor Mũkuha kwa ndagĩka 2 rĩ ũcio wambanĩirie na Ngai rĩ mbere ya kũmĩhe mwĩhoko atĩa nĩ tondũ kĩoka gĩkĩarĩkia nĩ atũrire mũthirito wa Ngai akĩkaya kwagwo nĩ ũndũ Ngai nĩ athire nake mũndũ ũyũ ũkũmwĩra atĩa amenyerere ngwatanĩro yake na Ngai matikanorano kwa ndagĩka 2 nĩ wega ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ kwa Ngai nĩ kwa baba witũ na gũtirĩ hĩndĩ nĩ tuonaga rũgano rwa mwana wa prodigal son hĩndĩ ĩrĩa etaũkirwo harĩa arĩ tiho hake nĩ acokire kũrĩ ithe o itua rĩrĩa angĩtuĩrwo no nĩ kũgoca Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa Isaia 1 mũhari wa 18 yuga atĩa ũkai wathani akũnyi ũcio ũrekanaĩ nĩ aramenya nĩ harĩ rũmwĩho ya andũ moke nĩgetha macire ona gũtiramakania wa backslide ũgĩthiĩ gwĩka atĩa tiga kwĩgia Ngai ũcio nĩ akũĩ na ũguo ũhuana akwĩra ũka ona harĩa mehia maku matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ nĩ ngũmeũria mahiane o ta ira mwathani akumia koguo Ngai ũyũ wĩna meciria mega igũrũ rĩa we ũrona ka gũtiganĩirie we nĩwe watigire Ngai na Ngai ũyũ nĩ ũndũ na watha nyingĩ nĩ arakwĩra ũka tũcire koguo ndũrona ha Ngai witũ nĩ harĩ rumu yawe gũtwara nĩ niĩ huo no nake twarwo mwĩhokeku ũka mwana wakwa reke tũtwarana na kĩ na mbere ũka Pastor Rofia kwa ndagĩka 1 ũka nĩ wega nĩ tondũ wa kamweke gaka na tondũ Ngai witũ nĩ agwĩta nĩgetha mũke mũcire rĩ rĩu kĩrĩa Ngai witũ arabatara mũthenya ũmũthĩ nĩ wĩtĩke kwĩyaũra
mirigo yake ko iri tuhide thini wa mutuini wa mundu nuko gukwite mauri maingi Pastor Dan nuko gukwite mawagano maingi nuko gukwite mauri tu maingi muno no le kuri no mwe oro hurukagia mundu mirigo yothe miritu iri atitike na mundu ungihota gukwahura mirigo iri yari ti mundu ungikumana kuja ni wewe mwenyewe ukoyaga mirigo yako iyo ukuhiririe Jesu Pastor Dan ungiro kwegete kigutijo wekigire ciade kire tikuri ukulogia uyo tidete muthenya umwe no mugiro teka kwekigathiri ni ukugwa wa kuri murigo na ngolenda kwira muthikiriria itu muthenya umwe mirigo rukwite ya meciria ya kwinyara na ya kwimena ni hindi ya kuimigathi ugatungatire baba nyitira hano mirigo yo ukuwete mirito na menene ihinda ni ikinyu ria kunani ria kwaura mirigo ino yothe kwa ndagika imwe kwa gukorwo wi hau nwaigua muthenya wa umuthi kiugo kia Ngai ni gikwaragiria ndumiririe no ni igwathereirio ni Ngai egubatarĩtio nini tukinengera ndungata ya Ngai igutongoria ihwa-inĩ ria Toba muthenya wa umuthi ducokere ciugo iria egukorwo agigwatha ucicokererie Pastor Mata agitutongoria ihwa-inĩ ria Toba. Pastor Mukuha ni atwira ni gwitwo turetwo uka uguo niguo kiugo kia Ngai gigutwitaga ukabe urituheiru. Pastor Rufia atwira ni ngukwaura rucini rwa muthenya wa umuthi we uraigua ukinyite mwisho we wari muthigari mwega o taria kiugo kia Ngai giatwira nake no gwarikia guciarwo agitwarana na Ngai uthuri-inĩ wake na ngina ũkũrũ-inĩ wake ngwatanĩro yao na Ngai ndĩatigire na ndĩathirire. Rĩu nĩ hau mwambanĩrĩirie na Ngai hagatagatĩ nĩ mũranĩtwo na Ngai. Rĩu nĩ hau mwambanĩrĩirie na ũhoro wa gũtungatĩra Ngai hagatagatĩ-inĩ ũkĩũrĩrwo ndwĩtĩkĩre gũcokera ciugo ici mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai ũyũ nĩ ahonokanagia tondũ Pastor Mata nĩwe watwĩra atĩ ona angĩkorwo mehia maku nĩ matune niĩ nĩ ngũmerũ uguo ũgĩcokera ciugo iria ũkorwo ũgĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai kwa ndagĩka ĩmwe ĩtĩkia hamwe nani nĩ ũkũhonoka na Ngai nĩ egũcenjia mũtũrĩre waku nĩgetha tũcoke tuge kwaheri tongoria mũthikĩrĩria ũyũ ũhoro-inĩ wa Toba na nĩ njĩra Ngai nĩgũkora Mwathani Jesũ agocwo. Thank you nĩ ũndũ wa twakinya thank you nĩ ũndũ wa mahinda maya na ithaa rĩrĩ we watua itua rĩa gũtungatĩra Ngai nĩ wega wambe ũthuthurie thĩinĩ wa ngoro yaku ũtue matua mega na matua marũmu mbere ya Ngai nĩ ũkorwo ciugo cia Ngai nĩ irĩ hinya na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ na muoyo. Nĩ ũndũ ũcio cokera thutha wakwa niĩ Pastor Mata kagweta rĩtwa ũkegweta rĩtwa rĩaku nĩ ndoka mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ngĩenda kũhonoka tharia rĩtwa rĩakwa kuma ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo tondũ nĩ njũĩ ndama na tithe ndatũra ndungatĩire Ngai nĩ njũĩ nĩ ngona muoyo nĩ ndahera mehia makwa mothe na waganu wakwa wothe njiguĩrĩra tha nĩgetha ũkahe muoyo na ngatũra tene na tene na ndahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ ndahoya ndacokia ngatho amen nĩ wahonoka na Ngai wa muoyo akũrathime na gũtũrie wega-inĩ wake na tũrĩa akũrũĩrĩire kwa ndagĩka ĩmwe tũgĩteng'era o harĩa harĩ mũndũ ndungata ya Ngai ĩretwo Pastor Mukuha tukĩrĩkĩrĩria tutarĩrie Pastor Mukuha kũrĩa akoragwo na kũrĩa atungataga kwa ndagĩka ĩmwe na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Okay, njĩtagwo Pastor Mukuha kuma itũũra rĩa Kaguĩ nĩkuo ndungataga o hau Kaguĩ town. We wĩ itũũra rĩa Kĩmende ũkuoya gĩkaki ya gũkũrehe Kaguĩ, we wĩ itũũra rĩa Gĩthũngũri no gĩkaki yũke Kaguĩ na makĩria we wĩ Kamũcege, we wĩ kwa Mwonjera, we wĩ matũũra maya marigicĩirie itũũra rĩa Kaguĩ nĩ ndĩrakũ invite
thĩinĩ wa service ya mũthenya wa rũciũ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus hau Jackson ya gũthinya ndũma wĩkĩa mbororo no kwambata na gĩkaki wĩna ndũma nĩ kũringĩrĩra wĩ gacoirĩ nĩ gũikũrũka area icio ciothe ciĩ hau ũkai tũtungatĩre Ngai na tũmathe ũthingu na ũtheru wake Ngai kĩrĩa tũkwĩrĩgĩrĩra nĩ muoyo wa tene na tene koguo wĩ karibu thĩinĩ wa Theophilus Kagwe na mũthenya wa gatatũ nĩ nyonagwo wabici-inĩ mũndũ ũngĩbatara kũnyona. Thank you Pastor Mukuva, Ngai akũrathime. Pastor Rofia ndaike mũndũ gĩtũre Rofia no atungataga kũ no gĩtũhe direction ya kũndũ kũu. Thank you Pastor Dan tũrwa kamweke kau wahe nĩgetha njuge njĩtagwo Pastor Rofia ndungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus kũrĩa Olore kamerere Pastor Rofia thĩinĩ wa Nyandarua County thĩinĩ wa area ĩtagwo Mũtonyora nĩkuo gũkorwo na kĩgongona gĩa Theophilus na arĩa makoragwo thĩinĩ wa flyover harĩa Soko Mpya, Soko Mjinga, itũra rĩa Kangũcũ, itũra rĩa Gwakanyua nĩ tũrĩ na kĩgongona gĩa ũthingu na ũhoro wa ma thĩinĩ wa itũra rĩa Mũtonyora harĩa hetagwo Cacini nĩho kĩgongona kĩrĩ no tutungataga ũhoro wa ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai wa mwe wa mũrathime mũkĩrĩria gũka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩu twanjagia service itũ thaa 3:30 tũkarĩkia thaa 7 na mũthenya wa Wednesday nĩ tũkoragwo kanitha-inĩ mahoya. Ngai wa mwe wa mũrathime. Thank you athimo mũno Pastor Rofia. Pastor Mata Muthani agocwo. Amen. Ndũgĩtwĩre Pastor Mata no ũrĩa tungataga. Amen. Na gĩtũhe direction. Mwathani Jesu agocwo. Ni njĩtagwo Pastor Mata ũciarwo njarĩrĩ itũra rĩa Kanyarĩrĩ. Ndamũgeithia andũ othe a Kanyarĩrĩ gĩthĩkani na Ngai witũ mũrathime. Ona arĩa mũratwĩrora thĩinĩ wa TV Ngai witũ mũrathima o kũrĩa mũndũ arĩ. Niĩ ndungataga itũra rĩa Kawangore na kĩgongona gĩa Theophilus ndĩ rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wangari na nĩ mũnyitĩte ũgeni thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩu na first Friday ya o mweri nĩ tũkoragwo na gĩthomo o kĩa o mweri nĩ ũndũ ũcio nĩ mũnyitĩte ũgeni ũngĩkorwo umĩte mwena wa Nairobi ũgĩthiĩ harĩa Kencom nĩ ũkuoya namba 46 ũigĩrwo Kawangore Mlango Soko watira ũthiũ waku na maitho maku nĩ ũkuona nyũmba ya Grey yandĩkĩtwo Tumaini Plaza woka hau thĩinĩ handĩkĩtwo Tumaini Electronics wapate nginya 4th floor kũu nĩkuo tũkoragĩrwo. Angĩkorwo umĩte mwena-inĩ wa Limuru ũgũcukĩra ũthĩĩro wa ngari cia Ukakina ũke Kawangware. Angĩkorwo umĩte Wangigĩ Y103 nĩ gũkũrehe nginya Kawangware no rĩ kĩgongona gĩa Theophilus harĩa kĩrĩ nĩ ũkwĩrĩrwo nĩ tũĩkaine mũno makĩria ndĩretĩkia atĩ na manatitherũ Ngai akũhe kamweke Friday ĩno ya mweri tũrorete ya mbere nĩ tũkanyitanĩra hamwe nawe na Ngai witũ amũrathime mũgĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Thank you mũno Ngai wa mwaro mũrathima na mwende na mwĩke maũndũ mega na ndĩretĩkia ona Juma tũgakorwo tũrĩ handũ harĩkũ tũgakorwo tũrĩ ũndũ haha na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na Friday twĩ kũrĩa Kawangware na tũgatĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na kũmwambararia. Tũkĩrĩkĩrĩria ngĩgũcokeria ngatho we mũthikĩrĩria witũ we ũtwĩroreire wĩ online-inĩ we wĩ bũrũri ũyũ ona wĩ bũrũri wa nanja njuge Ngai wa mwaro mũrathima na mwende na mwĩke maũndũ mega. Tua matua maũkorwo wĩ mũthigari mwega no ririkane kũrĩ mũndũ wabutirwo wĩra no gĩakĩrwo atĩrĩrĩ nĩ nyonete mũndũ wĩna ngoro ta yakwa na akĩheo gĩtĩ kĩa mũndũ ũrĩkũ ũcio wabutirwo wĩra. Ũguo ũngĩtuĩka mũndũ mwega ndũrĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa mareherio no wĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa marahandwo itĩ-inĩ cia gũtungatĩra Ngai. Ririkana ũndũ ũyũ thĩinĩ wa Kolosai Akolosai 2:17 kĩo
ikaikera ugatire ni gukorwo maundu macio ni kiruru kia maundu maria magoka indi mayamo ne ya Kristo mathani arogosha ati horo cio wothe twathoma no kiruru kia maundu maria megwika atia megoka uguo nie nawe aithe no twike maundu mariko na kio kia Ngai kingene gikiuga ati onake Elija ri ari o mundu tanie na uguo ri kiri gikiri ona ithuĩ no twike atia ungihoka Ngai ungicuthiriria Ngai ungieterera Ngai onawe no wike kwendaga turugame na ni thengio kuri cameraman witu reke ambe thondeke camera cokia twire turugame kuri cameraman witu pro na producer witu Jimmy kaigwa mwaro murathima na ro mwenda na ro mweka maundu mega Pastor Dan wa kuria Nakuru County nikuwa tungataga kigongona-inĩ gĩa Theophilus Church rungu rwa Bishop John Githire na Reverend Rachel Wangari na ngoya kanya gaka once again gukaribisha thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova next week kuma thaa ĩmwe tuthio na mbere na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima kwa ndagĩka ĩmwe tũkĩhoerwo nĩ Pastor Mukuha just a minute na Ngai nĩ egũtũrathima nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Amen. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũtugi na wĩhokeku waku ithe wa maithe maitũ. Amen. Thengio nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo twĩ nja-inĩ ciaku gatũrũmĩkaga matu-inĩ nĩ twakwĩhoka nĩ ũndũ wa kiugo kĩu twaria na tondũ nĩ Biblia yugĩte angĩkorwo nĩ mũkũhũndũka hũndũkai mokĩte na kũrĩ niĩ. Ngai ndathĩrĩria arĩa othe maigua kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ matigirikire kiugo gĩaku Jehova Ngai mahe ngoro ya gũgũcokerera nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku mũthamaki wa athamaki. Thengio nĩ ũndũ wa ihinda rĩu twihokera twambararia TV ino guoko-inĩ wakwa ũnene Ngai wa mathĩinĩ na twambararia Bishop na Reverend kũrĩ wega tũrũmĩkaga ũthingu management yothe ya Theophilus kĩgongona gĩtheru nĩyo twarehe guoko-inĩ waku kwa ũrĩo tũra ũmĩhithĩte tũra ũmĩgitĩrĩte tũra ũmĩmenyereire. Ngai mũthamaki wa athamaki hotithia andũ aku gũkwĩhoka gũtarĩ gũtukania na gũtarĩ kuogomia thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twagĩkwĩhoka nĩ ũndũ woguo watwĩhoka tũra ũtũhete gĩa kwaria na gĩa kuga nĩ ũndũ we nĩwe mwene ciugo na nĩwe mwene wĩhokeku. Thengio nĩ ũndũ wa management yothe ona nĩ twamĩrathimithi harĩ we thĩinĩ wa Kristo Jesu. Thengio nĩ ũndũ wa arĩa matũigua me bũrũri wa Kenya ona me mabũrũri ma nanja. Ngai witũ ũngĩrwo marathima ũngĩramarameria mĩhaka na ũngĩramaka maũndũ ma ũtugi thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen. Rathimwo mũno nĩ Ngai. Mwende na mwĩke maũndũ mega. Amen. Thank you. Thank you. Amen. Oro muthenya wa Jumamothi nyitanagira nani Pastor Dan tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova. Ũyũ ũraigua nake nĩ akinyĩte mũico rĩ ekoimbĩri nĩ acoke harĩa marĩkanĩra. Faith that has not been tested cannot be trusted. Na kĩanda no nginya ũrĩhĩtũka waga ũcokagĩra gĩothe ũcokagĩra harĩa wambĩrĩirie oro wa kwĩmenya Thinashara nginagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV Naikuru na Eldoret mwĩna mũrata wa Ngai rĩu.
ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.